We give all the glory, we give all the honor, dear Jehovah, this morning. Because you are worthy to be praised. You are worthy to be adored, dear Lord. Unastahili Jehovah. Niwega Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe watwarahũra kuma kũrĩa tuma tũgũkomete mĩciĩ ngũrani Jehova Ngai na rĩu wacoka watũhe muoyo wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe ũratũmire tũnine thukũ mũgwanja Jehova Ngai kuma mũthenya ũrĩa twarĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na rĩu Ngai mwega ũtũrĩtio tũmenyereire mũthamaki mwega na rĩu wacoka watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe mũthamaki mwega na nĩgetha baba wa matu-inĩ tuge gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ tũhotetwo nĩ wendo waku Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte mega na maũtugi Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho Jehova Ngai na nikio nĩ tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ngoro citũ cinamĩte Mwathani tũrĩ na ũhũthũ wa mĩthemba ĩtiganĩte Ngai nĩgetha tũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku baba nĩgetha Jehova Ngai ũtuĩke wa kũnyamarũra ngoro citũ na nĩgetha tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani tume tũrĩ andũ mena hinya andũ marathimĩtwo nĩwe kahinda-inĩ gaka nĩ tũkwenda gũkoya mũthamaki mwega nĩgetha tũhere mehia maitũ na mahĩtia ona waganu wa mĩthemba yothe tũngiuga tũtiĩhĩtie Ngai nĩ tũkwĩhenia mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku baba nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa matagĩrĩire mũthamaki mwega tũnua twitũ nĩ twarĩtie ndeto itangĩgũkenia Ngai ona magũrũ maitũ no mathiĩte cikaro rĩngĩ itagĩrĩire baba ona moko maitũ no mahutĩtio indo rĩngĩ itagĩrĩire mũthamaki mwega na nĩkĩo nĩ tũkwenda kũnyiha rũcinĩ rwega twĩke gongona
kĩonanie gĩkĩ gĩaku tũgĩkwĩra Baba ũtũiguĩre tha ũtũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo na nĩgetha tũcoke kwagĩra Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku Baba na nĩgetha ũtuĩke gũtuĩka wa gũtũrathima wagĩtuohera mehia maitũ Mwathani nĩtũgũkena Baba nĩ tondũ nĩtũkũruta mũtararĩko mwega wĩtĩkĩre gũgũkinyĩra wĩ gwaku igũrũ nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Baba nĩkũmenya atĩ maũndũ mega na maũtugi nĩũtwĩkĩte Ngai nĩ tondũ nĩũtũhete mawĩra matiganĩte Ngai nĩũtũhete mawĩra ma biacara Mwathani ona no ũtũhete mawĩra ma kwandĩkwo Ngai kũu guothe nĩũtũranĩtie na ithuĩ Mwathani ona nĩũtũrathimĩte Jehova Ngai na nĩkĩo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ mũthamaki mwega nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩũtũhete muoyo Mwathani twamenya atĩ kũrĩ na andũ aingĩ marĩ mathibitarĩ Ngai mahinda-inĩ maya marwarĩte Mwathani angĩ matiramenya kũrĩa marĩ angĩ matingĩhota kwĩgarũra Jehova Ngai angĩ matingĩhota kũrĩa na kũnyua mũthamaki mwega na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrehire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba nĩtũhotire kũrĩa Mwathani twĩna meciria mega ona nĩ ithuĩ twĩrehire Jehova Ngai tũkaigua kũnyiha mũno makĩria nĩgetha tũkwambararie Jehova Ngai na nĩgetha tũgũtĩe na tuge gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtwagĩgũcokeria ngatho Mwathani na makĩria twakwambararia Jehova Ngai ona twakena mũthamaki mwega rũcinĩ rwega mahinda maya nĩtũkwenda kũririkana bũrũri witũ mũthamaki mwega mahinda maya gũikarĩte ũguo gũikarĩte mahinda-inĩ maya kwĩna iũndũ na maũndũ Mwathani turaigua na matũ maitũ tũkaigua tũkĩrara kuo Jehova Ngai twamenya atĩ ti-itherũ Jehova Ngai atĩ Saitani nĩ arenda gũtũthũngũthia no nĩtũramenya ndangĩtũhota nĩ tondũ twĩ nawe Ngai nĩ tondũ nĩũtũnyitĩte na guoko gwaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani tũkwenda kũrehe ciana citũ cia Gen Z guoko-inĩ gwaku mahinda-inĩ maya Jehova Ngai kũragĩa na mĩrũrũngano tũkaigua ta aciari tũkĩmaka mũthenya ũcio na tũtingĩhota kũrĩa na tũtingĩhota kũnyua twamenya ciana citũ ciĩ thĩna-inĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe watongorie ciana cia Isiraeli Jehova Ngai ũgĩtũra ũcitongoretie Mwathani na tigĩtuĩka cia gũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrambararia ciana citũ tũkaiga ciana citũ itigũkua tũkaigua ciana citũ itikũrumĩka nĩ tondũ nĩũgũcirathima Ngai nĩũgũcinyita na guoko gwaku kwa ũrĩo mũthamaki mwega na nĩũgũcitongoria Mwathani nĩtwaregana na ikuũ ciothe iria irekĩka bũrũri ũyũ Mwathani twauga Jehova Ngai atĩ ikuũ icio nĩ hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twauga thakame ya gatũrũme nĩ tondũ no njigũ naye mũtharaba-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgũtuĩka ya kwarĩrĩria ciana citũ nĩtwagĩgũcokeria ngatho Mwathani na twakwambararia mũno na twagũtĩĩa tũkĩmenya Jehova Ngai andũ arĩa marĩ na biacara Mwathani mahinda marĩa kwagĩa na mũgomo nĩ maraigua manyihĩrĩkĩte Mwathani tũkĩmenya kwĩna biacara nyingĩ mũno iraborirwo ingĩ iratuĩka cia gwakĩrio mwaki na cia kwanangwo Jehova Ngai nĩtwaregana na maũndũ macio mothe mũthamaki mwega Saitani ũcio ũtuĩkĩte wa gũtũkĩrĩra twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru nĩwe tũrokĩrĩra mahinda-inĩ maya tũkauga ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũguo wa mbara ũharĩrĩirio ũngĩtuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa kũrĩa tũraikara thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagĩgũcokeria ngatho Mwathani tondũ kiugo gĩaku gĩratwĩra thĩinĩ wa Isaia atĩ mahinda maya tũgakorwo tũkĩhetũkĩra mwaki-inĩ ona mahinda maya tũgakorwo tũkĩhetũkĩra maĩ-inĩ matigatuĩka ma gũtũrindania tũtikahĩa nĩ mwaki nĩ tondũ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai wa matu nĩtwagũcokeria ngatho we nowe ũtwĩraga nĩ ũrĩthiaga wĩ mbere itũ nĩ ũrĩtwaraganĩria tũthũngũri tuothe Mwathani na rĩu ũguo nĩguo wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagĩgũcokeria ngatho Mwathani twagũcokeria ngatho Jehova Ngai twakwambararia na twagũtĩĩa namo mehia marĩa maitũ ũngĩtuona namo marĩa Jehova Ngai mangĩkorwo nĩmo maratũma tũnyarirĩke ũũ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ona mangĩkorwo nĩ marĩa marĩ ma maithe maitũ ona mangĩkorwo nĩ marĩa marĩ andũ marĩa marĩ mbere itũ nĩtũkwenda kũmahera rũcinĩ rwega na nĩgetha Jehova Ngai ũtũiguĩre tha na nĩgetha rĩrĩa tũratũra bũrũri ũyũ wa Kenya tũtũre bũrũri mwega bũrũri wĩna thayũ ona bũrũri wĩ gĩkeno Mwathani
nä tå kwenda kå neana atongoria aitå guoko-inä gwaku Ngai. Twambä rä irie na president witå Ngai o hamwe na må nyini wake, tå thiä te å guo Jehova Ngai kinya andå arä a metagwo ma MCA tå kamaneana guoko-inä gwaku Baba rå cinä rwega gå tuä ke wa kwaria na ngoro ciao må thamaki mwega nä getha matå tongorie marä na thayå Jehova Ngai na nä getha bå rå ri å tuä ke wa kwagä rä ra thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Rä u Jehova Ngai nä tå kwenda kwä neana mbere yaku o rä ngä Jehova Ngai tå kä ririkana må memba wothe wä thä-inä wa gä ikaro-inä gä kä Ngai å rä a wothe å tonire na må rango å yå Mwathani arä må tumia arä må thuri arä mwanake na må irä tu Jehova Ngai nä tå rä na mabataro marä a tå rå gamagia mbere yaku marä a tå kwä raga o må thenya Mwathani å yå nä guo tå kwenda marä a tå kwä raga o tå hingä rie Jehova å rotuä ka wa gå cemania na ithuä Jehova Ngai na å rotuä ka wa gå tå hingä ria ndotana waku Jehova Ngai thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Tå tingä riganärwo nä tå koragwo na ciana citå cia Sunday school Ngai iria ciåkaga gå kå o Sunday nä getha Jehova Ngai cirutwo nä arutani ao onacio nä tå kwenda gå cineana guoko-inä gwaku Mwathani twarathimithia kinya arutani ao Jehova Ngai tuä ka wa kå meka maå ndå mega na maåtugi thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Tå tingä riganärwo kanitha witå Mwathani atä nä tå rä na mondo rä ta Jehova Ngai wa General Assembly må thamaki mwega onake nä tå kwenda kå må neana rå cinä rwega na kå rä we Mwathani witå å tuä ke wa kå mwaragä ria Jehova Ngai na nä getha katå tongoragia na njä ra ä rä a yagä rä ire. Tå tingä riganärwo nä tå rä na må tungatä ri witå ona må tungatä ri å rå tå cereirie gä ikaro-inä gä kä Baba. Tå tingä riganärwo nä tå rä na athuri a kanitha Mwathani ona nä tå rä na deacon na deaconesses Jehova Ngai tå ramaneana guoko-inä gwaku Baba nä tå kwendwo matindä re na guoko gwaku gwatha na nä getha Jehova Ngai rä a mararuta wä ra waku makarutaga å rä a wagä rä ire må thamaki mwega thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Nä twagä gå cokeria ngatho Mwathani twauga gå tirä na Ngai å ngä å hana tawe twambararia rä twa rä aku Mwathani twarä kumia na twarä goca rå cinä rwega nä wega nä wega Jehova Ngai nä tondå narä gä ikaro-inä gä kä Ngai twä na ndungata ä rä a tå tå mä ire thä-inä wa kä gongona må thamaki mwega tå ramä tä ria hinya kuma må ciĩ waku wa matu-inä tå kamä tä ria maguto må thamaki mwega mahinda marä a arä tuä ka wa kå rå gama må thamaki atuä ke wa gå tå he kiugo kä a Ngai reke kiugo kä a Ngai gä tuä ke gä a gå tå garå ra reke kiugo kä a Ngai gä tuä ke gä a gå twä kä ra hinya na nä getha rä a tå rä korwo tå kiuma gä ikaro-inä gä kä tå thiä tå kianagä rä ra ta må tumia må Samaria å rä a athire akianagä rä ra akiugaga nä acemanä tie na må ndå nä acemanä tie na må ndå tahana andå arä angä nä tondå kiugo gä aku nä gä korwo gä twä kä rä te hinya thengio Jehova Ngai nä tondå wa maå ndå mega na maåtugi å twä kä te tå tingä riganärwo nä kuga nä wega na rä u må thamaki mwega tå ngä ikara thä Jehova Ngai tuä ka wa gå tå ririkana na wa gå tuä ka wega maya nä mo mahoya maitå ma wä tä kio nä tondå twahoya na twacokia ngatho na nä thä-inä wa rä twa rä a Jesu cio Mwathani na må honokia witå nä twahoya amen amen and amen. Ithe witå wa å rä igå rå nä rä a må ro å thamaki waku nä å ke ota å rä a wendete we nä wä kaga gå kå thä ota å rä a wä kaga kå igå rå tå må thä citå cia gå tå igana na å twohere mehia maitå ta å rä ithuä twahagä ra arä a matwähagia na ndå gatware magerio-inä na å twonokia å rä twonokagia å rä rä tondå thamaki nä waku ona hinya ona kå gocwo tene na tene amen. Nä ihinda rä a kå hoera ciana tå tongorio nä Reverend Jack Moderu. Ngai nĩ wega, Ngai nĩ wega, Ngai. Nĩ thayũ waku, nĩ thayũ waku. Tũrũgamei. Newa
agocwo. Jesu akumio. We muciari we haha na ni we mwana waku we haria ri ni abataire. Akorwo ni mwana wi kihiko-ini, akorwo ni mwana wi wira, akorwo ni mwana wi haria ri na ni uramenya ni abataire, ukorugame na witikio ucio haha. Akorwo ni uramenya yana wi muciari, ni ciana turahoera, uka oya ikinya ria witikio uke. Bwana asifiwe sana. Muciari ucio wi hau uramenya mwana wake ni abataire, tikira tu oya ikinya ria witikio. Na njitikitie Ngai ni ekumurathima na ni ekumwika wega ni tondu etagwo Ngai. Ni muhingia wa ciiraniro na ni muhingia wa maria twirire ni augire ni egwika na ni egwika ni tondu ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Thank you. Okay, tuhoe. Mwathani we wari kuo riria tutari kuo. We Ngai uri kuo riri turi kuo. Na no uyo gakorwo uri kuo ona riria tutagakorwo turi kuo. Ni thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtũmĩra mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna okia tũkuĩre mũtharabai-inĩ nĩgetha arĩa tũgũgwĩtĩkia tũkona muoyo na tũkawona kũna. Thakame yake nĩ ĩraria maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili. Na rĩo rĩtwa rĩake rĩratuĩka rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Na Mwathani ngumo yaku nĩ tũmĩiguĩte ona nĩ tũmĩũĩ amu nĩ tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wathiĩ mbara-inĩ ũkahotwo. We ni we Ngai ũrĩa tũrenda. We ni we Ngai ũrĩa tũkwenda kũnengera ũtũũro wa njiarwa citũ Mwathani. Atĩ ciana icio tũrathimĩte nacio kanitha-inĩ ũyũ Ngai twamaneana moko-inĩ maku. Arĩa marĩ haha angenge Jehova angĩ me Natharĩ primary ona angĩ Mwathani aciari ao me haha kũrũgama na wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ magũbataire. O harĩa marĩ tũkwenda gũgũthaitha tu Jehova ũroka no cemanie nao icema-inĩ rĩa mabataro mao. Na ũmahingĩrie Ngai kũringana na hinya na ũnene na ũtonga ũthingu ona wĩhokeku waku ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Jehova Ngai ciana citũ tũcineanĩte moko-inĩ maku. Atĩ Ngai nĩ ũracirathima nĩ tondũ nĩ ũratwĩrire nĩ ũĩ itari rĩa njuĩrĩ iria ciĩ mĩtwe itũ. O ta ũguo Ngai ũĩ itari rĩa njuĩrĩ iria ciĩ mĩtwe yao noguo ũtaũkĩtwo nĩ irathimo ciao Ngai. Twamahoera gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Twamahoera wega waku ũmaiganage. Ũmarigicĩrie na thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ Mwathani rũciũ rwao tũrũneanĩte moko-inĩ maku. Atĩ Ngai ciana citũ nĩ ũracinyitithania na andũ ega. Thukuru iria ciana citũ ithomagĩra nĩ igũkorwo irĩ njega. Ona bũrũri ũrĩa tũratũra na ciana citũ Mwathani nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ciana citũ tũcineanĩte na kũrĩ we. Rĩrĩa marĩrwara ũhonio waku reke ũkorwo igũrũ rĩao. Rĩrĩa njĩra ciao irĩgĩa nduma reke ũtheri waku ũrĩthamaka Jehova. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ kwanagia na mĩario Mwathani. Atĩ arĩa metĩtwo rĩtwa rĩna nĩ marwaraga mũrimũ mũna. Arĩa metĩtwo rĩtwa rĩna matikĩraga hana Jehova. Arĩa metĩtwo rĩtwa rĩna he maũndũ matakinyagĩrĩria Ngai. Kũngĩkorwo na maũndũ ta macio marĩ igũrũ rĩa ciana citũ, aya nĩ wa mũthia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twameherania na mĩario na maũndũ macio ma ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ maũndũ macio nĩ marakinya mũthia na nĩ tondũ Ngai cikaro ciana ikarwo cia gũthugunda gwĩka ciana citũ ũũru. Mĩbango yanabangwo ona magongona makaigwo magũthũkia rũciũ rwa ciana citũ. Kũngĩkorwo kwĩna magongona ta macio mĩcemanio ta ĩyo ĩcemanĩtio ona cikaro cikarĩtwo, Mwathani twagithia maũndũ macio mothe kĩene. Namo magongona macio twamoinanga na twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ciana citũ twacihanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Kĩgongona kĩu kĩrĩ muoyo. Kĩgongona kĩu kĩmatetagĩre. Kĩgongona kĩu kĩmathaithanagĩrĩre. Kĩgongona kĩu kĩmeheranagie na iconoko. Kĩgongona kĩu kĩromambararia. Kĩgongona kĩu kĩromahotanĩra. Kĩgongona kĩu kĩromaririkana na kĩgongona kĩu kĩmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Ngai nĩ tondũ kũrĩa ithuĩ tũtakinyire twĩ ta aciari a ciana ici Ngai o nĩ marĩkinya. He ciana ciĩrirĩirie Mwathani atĩ ingĩgaikara wega nĩ igakĩra aciari yao. Mwathani korwo tuĩkaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gwĩ ciana
ciĩrirĩire igaikara wega nĩ igatwarithia ngari njega. Korwo twĩkaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gwĩ ciana ciĩrirĩirie atĩ ingĩgaikara wega nĩ ikaruta wĩra nginya thĩinĩ na nja wa bũrũri ũyũ. Korwo twĩkaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũciũ rwa ciana citũ tũrũigĩte moko-inĩ maku Jehova. Kĩrathimo gĩaku kĩromarũmĩrĩra. Twamanyita mĩgwate na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Atĩ ona mangĩgakũra matikoima njĩra-inĩ ciaku. In the name of Jesus. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kwĩ mũciari wĩ haha, nĩ tondũ mwana wake nĩ abataire. Kũu tũtangĩkinya nĩwe Mwathani twatũma. Macio tũtangĩka we Ngai twĩkĩre. Macio tũtangĩhingia we Ngai tũhingĩrie. Na twaigua nĩ wĩkĩte rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩrotĩo. Angĩ nĩ gwetha mawĩra, marona mawĩra. Angĩ nĩ gũthiĩrwo mawĩra-inĩ, ũromahe thayũ kũu marutaga mawĩra Jehova. Angĩ nĩ cikaro ciao irathingitha, twacirũgamia na twacihanda wega-inĩ waku rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ igokanio nacio Mwathani itie manina. Ciana citũ twacineana moko-inĩ maku. Aciari aya ndarathima wĩra ũrĩa marutaga Jehova, nĩgetha ciana ici citũĩrore wega Ngai. Rathima harĩa aciari aya monaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũrĩa mũru mũcukani Mwathani ndakaharaganie kana hagithie kĩene. Nĩ thĩna mageragĩra nĩgetha ciana ici cikare wega. Ũrokĩgitĩra ho na Mwathani ũhambararie. Na nĩgetha ciana ici Mwathani ikarĩaga, ikanyuaga, ikehumba Jehova, ona gwĩtũrĩra ciĩtũrĩre wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici ndacirathĩra maũndũ mega. Nĩ marĩtuĩka ũteithio na andũ a bata kũrĩ aingĩ thĩinĩ ona nja wa bũrũri ũyũ. Ũrokĩmarathima, ũromeka wega, ũromambararia na ũmahotanire. Nĩ tondũ rĩrĩ Mwathani nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na ningĩ twetĩkia na ithuothe ciana nĩ tuge amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mũciari wothe ũĩ mwana wake ndavaccinatĩtwo, tafadhali nĩ tũrakũria na gĩtĩo escort mwana waku harĩa he health workers nĩgetha atuĩke wa kũvaccinatwo. Yuthi yothe tafadhali nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũke nĩgetha mũhoerwo ni mchungaji. Yuthi yothe harĩa maikaire tafadhali ĩtĩkĩrai gũka haha kĩgongona-inĩ nĩgetha mũhoerwo ni mũtungatĩri. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũyuthi, ĩtĩkĩra tu. Thengiũ mũno yuthi nĩ gwĩtĩkĩra gũka. We appreciate you na nĩ tũmwendete. Ngai nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ayuthi aitũ nĩ tũmwendete. Inyuĩ nĩ inyuĩ ũmũthĩ witũ na rũciũ witũ, na koguo mũtikemene harĩa mũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ kũmũ-prepare aramũ-prepare nĩgetha mwĩnyitĩre maũndũ manene. Be patient with the process, nĩ tondũ ona ithuĩ twagereire process ĩyo nĩgetha tũkinye harĩa tũkinyĩte. Please honor the process and God will make you great and you shall prosper. Don't despise your humble beginning. Rĩu reke itumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kuo oke gũkũ kwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. na ningĩ nĩ etĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru,
nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũgũkumia na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa mbeũ ĩno njĩthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ o ũmwe wao na marĩĩtwa mao. Mwathani aya na angĩ aingĩ matarĩ haha ndĩmaneanĩte moko-inĩ maku. Me secondary, arĩa angĩ me university na colleges na other technical institutions Mwathani. Angĩ me mawĩra-inĩ na angĩ nĩ wĩra maretha Jehova. Ngai angĩ ona nĩ mebangĩte na makeharĩria na makahoya kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atĩ kumania na rĩu Mwathani nĩ ndamanyitithania no nene waku, ndamanyitithania na tha ciaku, ndamanyitithania na hinya waku, ndamanyitithania na gũtoria, ndamanyitithania na gũtherema, ndamanyitithania na kwambarario niwe, ndamanyitithania na kweheranio na maũndũ moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ tondũ Ngai nĩ ũmoĩ na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ mabataro na merirĩria ma ngoro ciao, aya ndameheranĩria na gĩconoko Jehova, atĩ Ngai matikarĩkia, aya nĩ mekũrĩkia na nĩ megũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mawĩra marĩa manaigwo mega ma kũrutwo nĩ ciana ici, ciana citũ nĩ ikũmaruta. Mawĩra marĩa manaigwo nĩgetha makarutwo nĩ andũ arĩa megũtoria, aya nĩ makamaruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩciĩ ĩyo megĩa ũharĩrĩirie nĩ tondũ wa andũ aku, aya Mwathani nĩ mekũmĩtũũra nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ tondũ Ngai nĩ ũmoĩ na nĩ tondũ nĩ ũramona Jehova, we Ngai ũngĩhota kũmarĩria na mũgambo mekũigua, we Jehova Ngai ũngĩhota kũmaringĩra nginya ciama, we Mwathani ũngĩhota nginya kũgarũra mĩkĩre yao ya maũndũ, we Jehova Ngai wĩna hinya nginya wa kũnyitithania. Ndahoya ũtuĩke tu Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũramambararia. Thengiũ Ngai nĩ tondũ angĩ merora mĩtũrĩre yao no mage kĩĩrĩgĩrĩro, angĩ merora makaga mwĩhoko Jehova, no tondũ kũrĩ we nĩ kũrĩ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, aya nĩ megũtoria Jehova. Angĩ marora bamĩrĩ iria moimĩte makarigwo kũrĩ ikara atĩa, no kũrĩagĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Angĩ marora kũrĩa mathiĩte makarigwo kũrĩ ikara atĩa, no kũrĩagĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Twahoya Mwathani atĩ mataũkuona mamenye atĩ ona gĩaikara no gĩgakinyanĩra. Mwathani twakĩhoya ũtuĩke Ngai igũrũ rĩao, ũromanyitithania na aratega, arata mekuongerera value na quality mĩtũrĩre-inĩ yao, arata matekũmate, arata Jehova Ngai megũtũma matua marĩa marĩtuaga matuage matua ma ũngai. Kĩrĩa mabataire Ngai ndahoya ũtuĩke wa kũmahe. Angĩ ao Mwathani nĩo arwaru, ndamahoera kũhona rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩ ao nĩ ngwatanĩro itararuta wĩra gatagatĩ kao na aciari ao na arĩa maciaranĩirwo nao. Kũu ngwatanĩro itararuta wĩra ndahoya ciambĩrĩrie kũruta rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ Mwathani kũrĩa mathomagĩra nĩ maraigua ta gũtarĩ kwega, Jehova Ngai ona gũtarĩ ũguo ndamahoera gũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ruo rũcio rwao ndĩrũneanĩte moko-inĩ maku. Arĩa mekwenda gũtherema matheremie, arĩa mekwenda kwambarario mambararie, arĩa mekwenda kũhotanĩrwo mahotanĩre rĩu Jehova. Angĩ aitũ me haha Mwathani na angĩ matarĩ haha nĩ marenda nginya mawĩra, mahingũrĩre mĩeke ĩyo Jehova Ngai ya kũmahe mawĩra marĩa megũtũma makwende ona makũmenye makĩria. Na rĩrĩa marĩtoria twahoya Mwathani atĩ matikariganĩrwo kwara ĩrĩa menjirwo, nĩ marĩcoka haha moke makwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩte. Twahoya Ngai ũmekĩre nĩgetha mũthenya ũmwe ta Daudi nĩ mariuga tokũigua maiguĩte ũrĩa Ngai wĩkaga, tatĩ ona gũkuona nĩ makuonete ũkĩmekĩra. Mwathani marigicĩrie na wega waku na hinya waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, matongoragie maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩkaga. Nĩ tũramenya mahinda na matukũ marĩa tũratũũra mũno marĩakĩria marĩa megiĩ ciana citũ cia mbeũ njĩthĩ. Ngai ona tũgĩtũũraga ũguo ndahoya matua na mĩkĩre itũ ya maũndũ Mwathani ĩkorwo na ũngai. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. God bless you. Tumahũrĩre irohe.
ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa presentations, tũgĩtongorio nĩ church choir. Church choir, karibuni. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga yangu iwe ndefu. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Toyo baine yake, moro ya
Appreciate wega rĩngĩ ihinda rĩrĩ tũkũhe Mary Getha karibu nake Ann Luisa eharagĩrie. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Nyagũthiĩ kana Mary Getha ta ũguo mwaigua. Nĩ ndĩrenda kũgatha Ngai na rwĩmbo na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Mũthenya ũrĩa ndetĩkirie nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ, arata akwa makĩndiga nao arĩa angĩ makĩmena. Nĩaheire namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru, rĩrĩa ngũtana na igũrũ njĩtanage na Roho. Arata maheire thukũ, arĩa angĩ makĩhe ciumia, arĩa angĩ makĩhe mĩeri, na arĩa angĩ makĩhe mĩaka. Nĩaheire namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru, rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho. Arata kwa manjũririe wahonokora ũrĩ nakũ, watukana na arĩa irimũ,
matiga ikeno cia thino na niĩ ngĩra Ngai wakwa baba nĩ ndagũthurire ngĩgũthura na thakame ya goro mũno nĩaire namba cia thimũ na nĩ cia Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho na niĩ ngĩra Ngai wakwa baba umba gũtorania andũ nĩ watoririe baba umba gũtorania nĩaire namba cia thimũ na nĩ cia Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho nĩaire namba cia thimũ na nĩ cia Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho. Ann Luisa. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado Mungu. Ninajua kushimba na kuona njaa katika yote, wewe bado Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado Mungu. Hata upepo nao uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu hata giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado Mungu. Ninajua kushimba na kuona njaa katika yote, wewe bado Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado Mungu. Na ujua udhaifu na kuwa na afya katika yote, wewe bado Mungu. Hata upepo nao uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha huduma yangu, na kuabudu hata giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu,
kuabudu. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uimbaji wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha maisha yangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha kanisa hili, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha huduma hii, hata upepo nao uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, ndakuabudu. Somo appreciate in a better way. Ni muini wito. Tutokererwo ni Tabitha Kuria. Tabitha Kuria. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Rĩtwa ndicenjetie nĩ Tabitha wa Kuria, na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rũrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ngoma iyĩte rĩ, rũcinĩ rũrũ nĩ agũcokia. Mwathani agocwo. Amen. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Amani ya moyo iliyotoweka, sitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka, sitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Oh, amani, amani ya moyo iliyotoweka, sitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Nayo furaha ya kweli iliyotoweka, sitafute kwingine,
kwingine, kwake Yesu taifa. Oh, ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo iliyotoweka. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyotoweka. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe. Soke kwĩ Ngai nĩ agũtũcokeria ĩtiguo twerwo tũmũhũrĩrei makobi rĩngĩ. Soke tũhe Neema District ĩcoke tũtongorie na Mass Choir. Aona wale maana
asifiwe. Nĩtũrũgamei tũine, tũrũgamei. Twarega kũmũinĩra nĩkĩ gĩkamũinĩra? Mahiga. Haya, twarega kũina nĩkĩ gĩkaina? Mahiga. Ndireka mahiga maine. Nĩtũkũgooca ũrĩ ndĩna mĩhũmũ. Nĩkũmenya wega tigane. Ibatare wako ngĩtariania. Mahiga maine. Nĩtũkũgooca ũrĩ ndĩna mĩhũmũ. Nĩkũmenya wega tigane. Ibatare wako ngĩtariania. Ndireka mahiga maine. Nĩtũkũgooca ũrĩ ndĩna mĩhũmũ. Nĩkũmenya wega tiganiwe. Ibatare wako ngĩtariania. Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Wĩ mũnene Jesũ. Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania. Nĩũhotaga Jesũ. Nĩũhotaga wĩ wa magegania. Nĩũhotaga wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa Jesũ. Twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Wambarario Jesũ. Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario wĩ wa magegania. Inagĩra Ngai wakwa. Inagĩra Ngai wakwa. Inagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene. Nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa ndacenjagia. Ngai wakwa ndacenjagia. Ndacenjagia. Ngai wakwa ndacenjagia. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Matukũ makwa mothe. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Tumia magatika. Manene magatika mote. Arogere. Natumia magatika. Manene magatika mote. Arogere. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Maigani ahotaga. Maigani ahotaga. Maigani ahotaga. Maigani ahotaga. Maigani monene. Maigani monene. Maigani monene. Maigani monene. Aduri magatika. Manene magatika mote. Arogera Yesu. Aduri magatika. Manene magatika mote. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Arogera Yesu. Maigani kehoti. Maigani kehoti. Maigani kehoti. Maigani kehoti. Mambararia Yesu. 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 Maigani monene. Maigani monene. Maigani monene. Maigani monene. 1, 2, 3, 4. Jesus. Mwathani agocwo.
iyo niyo Nema district tu appreciate irege ne twendete gukena ona ithuĩ nĩ mwakena mũrĩ arathime sawa ihinda rĩrĩ tũkũhe our able elder Moses Kuria atũnyitie ũgeni agĩtũheaga maũndũ marĩa me mbere itũ. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Nĩ niĩ njĩtagwo Moses wa Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu akoretwo mũrĩithi mwega akarĩithia ngoro yakwa na akamĩka wega. Tabitha ũcio Waina Kuria nĩ niĩ. Nĩ mũtungatĩri aranjĩra it is time to shine. Tabitha ũcio Waina nĩ wao na Kuria nũ? Asanti. Number 2, district iyo ĩramũtongoria nĩ ya Elder Kuria. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩa. Asanti. God bless you so much. Na kahinda gaka nĩ nguoya kũmũrehera matangatho marĩa mekuo on behalf ya registrar witũ Elder Macharia ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya awa. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire inyuothe tũkĩgoca Mwathani twĩ hamwe. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita ageni aitũ ũgeni, na no njũrie na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũgeni ĩtĩkĩra kũrũgama na nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Kama we ni mgeni simama ili tukukaribishe. I know you are there. Asanti. There are several. Let us appreciate them. Let us appreciate them better. Yes, thank you so much. God bless you so much. Ageni itu mwikare mũrũgamĩtie ũguo tafadhali. Tukae tumesimama mpaka tusalimiwe. Na tũkũmũria na gĩtĩo mũno ageni itu wako ũmwe gũkũ gũikara mwĩtĩkire kwĩyandĩkithia wabici-inĩ citũ cia kanitha ci mwena ũyũ umĩra mũrango ũcio. Na wakorwo mũtirĩ gũkũ gũikara nĩ tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũthomaga. Tuwapigie makofi wakiketi. Asante. No ngwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ cia mitandao, that is Facebook na YouTube. Ona inyuĩ mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno mũgĩtwĩrorera na nĩ tũrenda gwĩtĩkia o harĩa mũrĩ nĩ mũgũkinyĩrwo nĩ wega wa Kristo. Ona tũmahũrĩre rũhĩ. God bless you. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri Jack Muderu. Jack Muderu tũratindĩte nake mũthenya wa ira rĩrĩa twarĩ na training ya parish ya gũthomithia andũ arĩa mena kĩheo kĩa wĩini, na tũrarĩ na kahinda kega mũno gũthoma. Na ũmũthĩ me hamwe na ithuĩ na mũtumia wake, na koguo mchungaji usikie uko karibu sana na nitũĩ Ngai nĩ egũkũhe kiugo kĩrĩa ũtũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Tumkaribishe kwa makofi pia yeye na mke wake. Asanti. Nĩ ndagweta ũmũthĩ tũratongorio nĩ Neema district, naguo mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ JPLC, na tũramenyithio atĩ nĩ magakorwo makĩ-observe kiumia kĩao, na koguo hĩndĩ ya mũhothi nĩ mũkũheo bahasha na nĩgetha mũgauka mũma support nĩ ũndũ wa kiumia kĩu kĩao kĩrĩa kĩrambia mũthenya wa ũmũthĩ. Nacio district cigathoma taũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna district ithatũ, na ya mbere nĩ Shalom igathoma kũrĩa Shalom ground kwambĩrĩria thaa 11, nayo Neema igathoma Wednesday igathoma kwa Jane Wabui kũrĩa gĩa Kairũ kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. District ĩyo ĩngĩ nĩ Macedonia na igathoma kwa Maceduta Ngari na ikaraga opposite Kamako Traders na makambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa Thursday twĩna district ĩmwe Emmanuel na igathoma kwa retired elder Naomi wa Kĩritũ harĩa Saigon hakuhĩ na Darasha. Naguo mũthenya wa Friday twĩna district ciganona na nĩcio ta ici. Twĩna Ebenezer igathoma gwa Susan Wanjirũ gĩa Kairũ kwambĩrĩria thaa 10:45. Nayo Tugi igathoma kwa Mr. and Mrs. Samuel Miruri etagwo Samima kũrĩa Mũthua kwambĩrĩria thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ.
Jerusalem na ĩgathoma kwa Jane Jerry kũrĩa Jambo kwambĩrĩria thaa 10:30. Jordan na ĩgathoma kwa Nancy Gathoni Hopeless kwambĩrĩria thaa 10:30. Nayo district ya Peniel ĩgathomera Women's Guildhall kwambĩrĩria thaa 10:45. Nayo Baraka district no mũthenya ũcio wa Friday nao magathoma gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:45. Nayo district ya Shunem o mũthenya ũcio wa Friday na ĩgathoma kũrĩa kwa youth kwambĩrĩria 4:45. Nayo district ĩyo ĩngĩ nĩ Tumaini ĩgathoma harĩa Blue Valley kũrĩa AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nayo district ya mũico nĩ Bethlehem ĩgathoma kwa Eunice Thamaine harĩa Blue Valley hakuhĩ na kũrĩa kwa registration ya birth certificate. Maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ nĩ tũramenyithio atĩ gĩkundi kĩa AA gĩtigũkorwo kuo kiumia gĩkĩ tondũ wa itũmi citiganĩte, no nĩ marorio magacemania next week but one. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte parish office na nĩ through the presbytery ya Kĩrĩmara West Presbytery, na nĩtũramenyithio atĩ moderator wa presbytery nĩ agakorwo agĩcerera parish ĩno itũ mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka mweri 19 July 2025 kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Andũ aya nĩ marorio magetĩkĩra gũka, all the elders, deacons and deaconesses na 3 group leaders at parish level, that is the chairperson, the secretary and the treasurer, na in case acio maga kuoneka nĩ marorio vices ao no metĩkĩre kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa level ya parish, na nĩ marorio kũrĩ indo iria magĩrĩirwo nĩ kũrehe na nĩ local church nĩ cimenyithĩtio na nĩgetha mabuku macio magakorwo me maharĩrĩrie mũthenya ũcio. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũkorwo na commissioning ya atumia Women's Guild ĩrĩa ĩgakorwo mweri 27 gũkũ kanitha-inĩ wa Karatina na igongona rĩu rĩkambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Nĩ twandĩkĩirwo marũa nĩ session office tondũ nĩguo kwagĩrĩire tarĩ guo mũtugo witũ wa kanitha, marĩtwa maya manĩrĩrwo maita matatũ na nĩgetha wakorwo kwĩna kĩgiria gĩa kũgiria andũ acio magatungatĩrwo ũrĩa tũgũtangatha mũthenya ũmũthĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrehe thĩinĩ wa session na nĩgetha maumbũre ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Nĩ ngũthoma marĩtwa macio na ngwanjĩrĩria na arĩa maraheo badges na ngũthiĩ na arua nĩ ũndũ wa mathaa. Badges twĩna Elder Alice Mathenge, Ann Jerry Baraka, Ann Nyawira Shalom, Faith Wadia Otugi, Frida Jerry Tumaini, Joyce Waboi Shunem, Jude Wajiro Tumaini, Margaret Gathoni Bethlehem, Margaret Joki Ebenezer, Mary Morin Mushemi Macedonia, Nancy Wajiro Emmanuel na Nelly Wagoi Shalom na Rose Waboi Wero Otugi district. Arĩa magekĩrwo headscarf nao mahana tao Elder Alice Mathenge, Ann Nyagothie Tumaini, Ann Sarah Wajiko Jerusalem, Beatrice Wajiro Shalom, Caroline Waboi Peniel, Caroline Wajogo Jerusalem, Charity Wairimo Tumaini, Christine Wajiko Bethlehem, Elizabeth Waboi Bethlehem, Esther Jerry Neema, Eunice wa Mahiga Shunem, Grace wa Kiuro Shalom, Jane Kega Tumaini, Jennifer Mudhoni Jordan, Joan Kageni Shunem, Mary Mudhoni Neema, Mary Getha Macedonia, Masi Nyagothie Peniel, Millicent Gema Baraka, Nancy Wainaina Baraka, Nancy Wajohi Baraka, Penina Kagore Jordan, Priscilla Wajira Neema, Purity Wajiko Jordan, Rosaline Mudhaje Peniel na Susan Karuki Macedonia. Readmission mũndũ ũmwe aretwo Rose Kamau. Tutikũthoma marĩtwa macio ma congregation icio ingĩ, no nĩ kũrorio wako kwĩ mũndũ wĩna gĩtũmi kĩngĩgiria andũ acio marutĩrwo igongona rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa session ĩrĩa ĩkagũmana mũthenya ũcio gũkũ Karatina. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ ona kĩo kiumĩte parish na nĩ tũramenyithio atĩ
renovation ya nyumba ya mutungatiri no irathi na mbere, na ni parish ni harĩrĩirie harambe. Nĩ mũrona nyũmba ĩyo nĩ rũgamĩte, no maũndũ maingĩ ndĩrutĩirwo, especially the finishing, na ũrĩa mwatangathĩirwo nĩ atĩ mũtungatĩri witũ akoretwo agĩkomborerwo nyũmba, na nĩ wendi witũ atĩ acoke kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara, tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũhe gwa gũikara ta parish, na koguo parish nĩ harĩrĩirie harambe mũthenya wa Sunday ya mweri 3, na ithuothe nĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa harambe ĩyo tũgoka tu support project ĩyo, na nĩgetha tũrĩkie nyũmba ĩyo, na nĩgetha mweri wa kenda ũgĩkinya mũtungatĩri akorwo acokete mũciĩ ũcio. Na koguo nĩ tũrĩtio na gĩtĩo atĩ gũgakorwo na service ĩmwe mũthenya ũcio, tondũ parish yothe ĩkagomana gĩikaro gĩkĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nakĩo kiumĩte Kĩrĩmara West Presbytery, na nĩ ngũthoma ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Kwanĩrĩra ũhoro wa kũheo license ya ũtungatĩri. Kuona atĩ Mr. Aston Kinyanjui Ng'ang'a, mũrutwo wa ũtungatĩri, nĩ erutire gĩthomo kĩa wĩra ũcio thĩinĩ wa St. Paul University, na agerania a wĩra ũcio makĩiganwo nĩ wĩruti wake, na kĩo kĩama kĩa wĩruti wa ũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA nĩ kĩagathĩrĩirie atĩ aheo license atuĩke mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Na kuona atĩ Kĩrĩmara West Presbytery nĩ twĩrĩtie wĩra wa ũcio Mr. Aston Kinyanjui Ng'ang'a, nekona atĩ nĩ harĩrĩirie wega aheo license, tiga kũgĩire kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria aheo license ĩyo. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre yake na wĩtĩkio wake, ũngĩgiria aheo license, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery Kĩrĩmara West Presbytery ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa kanitha wa PCA kĩa Mwangi Parish, kĩa Mwangi Church, mũthĩ wa kiumia mweri 20 Sunday ĩno ĩroka July 2025 thaa 3 cia rũcinĩ, na aumbũre na ĩkĩre ũndũ ũcio kĩhoto. Kwaga ũndũ ũngiumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kĩrĩmara West Presbytery nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũhe license ya ũtungatĩri. Nĩ watho wa Kĩrĩmara West Presbytery, na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ twĩ nakĩo kiumĩte kwĩ Ministry of Health, na nĩtũramenyithio atĩ vaccination ya ciana nĩ ĩrathiĩ na mbere, na nĩ ndamenyithio nĩ Elder Maina njanjo nĩ ĩraheanwo gũkũ kwa youth thaa ici, na koguo wakorwo wĩ hau na mwana waku ndahetwo njanjo ĩyo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũtwara na nĩgetha heo njanjo ĩyo. Still nĩ ndamũria ciũria ũhoro wa njanjo ĩyo, na nĩ amenyithia atĩ mũtigetigĩre kũhe ciana cianyu njanjo ĩyo, nĩ thuthurĩtio nĩ WHO, UNICEF na Ministry of Health, na koguo njanjo ĩyo mũtigetikĩre kũhe, mũtikage kũhe ciana cianyu. Na ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico, na koguo no tũmũ request na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũtwara ciana cianyu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũgũkorwo na rite of passage seminar. Arĩa othe mena ciana cia tũmwana iria ci grade 9, PCMF ya Karatina nĩ harĩrĩirie rite of passage nĩ ũndũ wao, na nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na seminar gũkũ kanitha-inĩ, na koguo aciari mambĩrĩrie kwandĩkithia ciana ciao na 300. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Mr. Joseph Sharago. Joseph Sharago nĩ ithe wa Paul Mwangi Sharago, nĩ memba witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, na nĩ tũramenyithio atĩ mĩcemanio ya kũharĩrĩria mathiko no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Ibis 1 kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ tũramenyithio atĩ baba ũcio wao akahurũkio kũrĩa Maragwa mũthenya wa Tuesday, na nĩ tũramenyithio atĩ mathiko makambia thaa 4 cia kĩroko. No wega tũkĩrũgamia na family ĩyo
kahinda gaka mehereirwo nĩ ũmwe wao. Nakĩo kĩmenyithia kĩa mũico kiumĩte gwĩ County Government of Nyeri, na tũramenyithia atĩ county government in conjunction with Kenya Institute of Planners na organization ya NGO ireita Food Agriculture Organization nĩ maharĩrĩirie seminar na nĩ ũndũ wa gũsensitize andũ ũhoro wa food security. Nĩ mũi population itũ no ĩrathiĩ nenehete na nĩ gũbatara kũheo irio na ũhoro wa kũmanage mĩgũnda itũ, na koguo mena clinic ya ũhoro ũcio Thursday ĩno ĩroka mweri 17 wa July kũrĩa Karatina Town Hall kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko. Notice ĩno nĩ tũkũmĩkĩra harĩa notice board-inĩ, na nĩgetha wakorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ no wone mabatara marĩa marendekana. Ũcio nĩguo mũico wa manĩrĩra maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Let's appreciate him. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo maandĩko kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere 1:24-28. James Gare. Bwana asifiwe. Watoguo mwaigua rĩtwa nĩ James Gare wa Mũriũki, ngahonoka na ngenda Jesu. Ithoma ritũ rĩ kuma Samueli wa mbere kurutia 24 nginya 28. First Samuel chapter 1 verse 24 to 28. Na rĩrĩa agatigithirie iria rĩ, agĩkambatia nao magĩgĩthiĩ na ndegwa 3 na mũtu wa eba 1 na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo. Nako kaana kau karĩ o kanini. Nao magĩgĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kaana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo rĩ, niĩ nĩ niĩ mũndũ wanja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoya Jehova, kaana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. 28 na nĩyo ya kũrĩkia. Tondũ ũcio onaniĩ nĩndakĩmwamũrĩra Jehova hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo rĩ, gegũtũũra gekamũrĩre Jehova. Nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau makĩmũhoya. Mwathani arathime rĩtwa rĩa mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. Amen. Thank you mũno Mr. James. Nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩta mũhunjia kuma mbuku-inĩ citũ njerũ namba 72 iria ngũrũ namba 58. Tarogame. Nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa ũtariĩ, mwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti wakwa. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa ũguo ndĩthiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma nĩkenagia maitho mũno, thangarũu ona ũkangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndathiĩ
ririkana Ngai wamba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire atũhonokie, ithuothe tũng'agaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, gatũũramu magia rĩtwa rĩake, na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mwathani we mwene hinya una ũhoti, nakĩo kiugo gĩaku gĩtũũraga o ta ũrĩa we ũtũũraga. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũkwaria na ngoro cia endwa aya, na kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ ciao Mwathani, kĩngĩ gĩciare ĩtano gwa ĩtano na kĩngĩ igana kwa igana. Matunda megũkorwo marĩ ma kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao ya kĩroho ona ya gũkũ thĩ ĩno. Hũthĩra tuo ta kĩga gĩaku Ngai kwaria nao, na nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka guo, ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Rĩrĩ nĩ rĩhoya ritũ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ithuothe nĩ tuge amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Mũnderu wa JM, Mũnderu wa JM, na nĩhonokete ngagoca Kristo nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Mwathani ũyũ nĩ ndĩmuonete akĩndoranĩria, Mwathani ũyũ nĩ ndĩmuonete akĩngeria ikero. Ngai ũyũ nĩ nyonete atuĩkĩte mwega, na niĩ ngahoya na kwĩrirĩria mũno atĩ na niĩ njũre na ndũrie wĩtĩkio, nĩgetha ndoima thĩ ĩno ngagaya muoyo ũcio wa tene na tene. Ndungataga na kanitha wa Anglican kana ACK Diocese ya Nakuru, parish ĩtagwo Sidai, kũndũ gwĩtagwo Thubukia, na mwamũkĩre ngeithi ciao, mwaciamũkĩra mũrathimo mũno nĩ Ngai. Ndinoka ndĩika, nĩ tũrokire na mũtumia wakwa, na nĩngwenda kũmũhe kanya gaka tũgeithie. Karibu sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Lucy wa Mũnderu, na ninyonokete na nimefurahi sana kukuwa hapa asubuhi ya leo. Nimeona niongee Kiswahili. Mimi ni cousin kutoka hapa Meru, so Kikuyu inaweza wachanganya kidogo. Nimeona niwaambie mimi ni mheshimiwa, sababu in the next 1 year mnaweza niona juu ya lori, muanze kupigia mchungaji wenyu, tuombee yule bibi ya mchungaji. Na mimi nataka mniombee nipate kura, na nyinyi mnaniombea nitoke niache kuomba kura. Nimefurahi sana kukuwa hapa na nyinyi. Wakati hatuko pale Subukia tukihudumu na mchungaji, na ni vizuri niseme kuna wengi wetu sisi ni waheshimiwa na tunajua ni Mungu ametuweka pale. Mungu akisema mimi si mheshimiwa, hata sekunde moja iwezi isha kama mimi ni mheshimiwa. So we thank God because he gave us an opportunity to serve, na tuna serve tukijua ni Mungu ametupea ile kazi, na yote ni service. Tukihudumu kwa kanisa ni service, kuhudumia mwananchi si pia ni service. Naona mnikiangalia na nyuso zile za waheshimiwa kuna kasoro kidogo, lakini nafurahi sana kukuwa hapa kwenyu, na nawatuma ombi moja. Let's pray for our leaders. Na najua nikisema tuombe leaders unashindwa, sasa ule mtu amenifanya hivi nitamuombea aje? Kama utaweza kuambia Mungu mambo mengi, muombee tu apewe wisdom. Mungu tu ampe wisdom. Zile za akimake some decision ni decisions zenye hazitatukwaza sisi wa Kristo.
Tutaombea our leaders. Tuombeeni tafadhali na mambo itakuwa sawa. What is happening today in Kenya will be in history in 2027. Tutakuwa tunasema this happened, this never happened. Na wapenda sana, sisi tumebarikiwa na nyinyi, na naomba pia sisi na mchungaji hapa tutakuwa wa baraka kwenyu. Mungu awabariki sana. Thank you. Thank you. Mwathani agocwo. Oiga muhoere bururi. Riu onani muhoere. Bwana asifiwe sana. Tondu turi o kuu na kukungi no kuu no twacemania nyumba ithuothe tukoiga family ithie na ki na mbere ni tugugocokeria Ngai ngatho ni tondu wa ni anyendire o uguo hana na ningi mwenda o uguo hana na gwakinya ni mahoya nginya makuhoya ndirahoya na heo kinena nene. Bwana asifiwe sana. Na ni akahoya heo kinena nene na Ngai atigwo ari okay. Nigwenda gucokia ngatho muno kwi mutungatiri wa parish ino murata wakwa ni tondu wa kuona hamwe na utongoria wa parish ino tuke na nigetha tukorwo hamwe na inyui tugitungata Ngai muthenya wa umuthi. Ni turathimikite muno turokire muthenya wa ira na turatinda na kwaya na praise and worship a parish ino na turakiaria uria turaririe tukwihoka maumirira ni mukuona. Bwana asifiwe sana. Na hindi iria turakinyire guku kuma muthenya wa ira Elda Macharia mena Elda ugwitwo Moses murata wako i haha ni matutungatite wega muno matimunite muti uria matutungatite mundu ona no eriririe guka ringi. Bwana asifiwe sana. Wakeri njoke njuge what a coincidence. Kanitha wakwa wakeri kuhunjia wa PCA kuma hindi iria thi yombirwo tondu wa mbere wakire kuria Nyandarua tuikaraga. Kanitha ucio wa keri wetagwo Neema PCA Neema ikuria Naikuru na umuthi ndaigua mutore uratongoria ni wa Neema. Riu nani ndarigwo riu munderu ugwika atia ndoiga riu tondu PCA ni tugite ngwataniro njega muno kuonana andu a Neema ndauma haha moiga ageni aria marithomaga na inyuĩ mekugera murango uriku ucio niguo ndirenda kugera onokorwo ndirithomaga na inyuĩ ningwinyitithania na mutaa wa Neema tondu ni ndaigua uguo niguo roho aroiga ni wokira gucaini. Bwana asifiwe sana. Kuma hau ni twaigua kwina harambi tariki 3 mweri wa 8 kana tiguo ndaigua riu ni tugwikinyitanira na andu a Neema uria tuiguithaniirie andu a Neema tugwika ona ithuĩ twikire ha hau na Ngai agitigwo rio Ngai. Undu ucio ungi nie haha nduire hitukagira haria bara tugithie gwitu Miru rimwe riria twagera ino na tugithie hindi riria tuguthie Embu no ndire ndeciria ati ni turi karugama guku muthenya umwe na mutungatiri wanyu ni atumite undu ucio wikike. Mutungatiri hari ari akinyirio wendo wako wa magegania erwo ni wa bata ni wa magegania. Ngai amuhe gwitikirika na muturie na ndimwire ni muhetwo kiheo kia goro. Aikorwo ni murakinyite handu mugatiga kumuhoera ni gwikira ingi ingi ya kumuhoera. Bwana asifiwe sana tondu ni mundu mwega na ngoro yake ihana otake. Amen. Reke ndigane na macio mothe njuke he maria ma thaa ici. Maria ma thaa ici ni maati thaa ici twi thaa 7 itigitie ndagika 20. Mukwenda kuhunjirio ndagika cigana? Ndui thiku ici andu marathie thabari mekariko mukwenda kuhunjirio cigana? Na mutikagerie kuga kiundu kwa yeroiga uria nguhotithio. Ni ni hotithitio maundu maingi muno nginya manduma gutukora ku guku na tondu ni ndirenda rwitwa riakwa riagire nginya na kuria nja gutigathi gukira gu mutungatiri ucio atuigire hau ndekuonaga ni turanoga ndekuonaga kwina heho ni ndirona ni muranoga na ndirona kwina heho kioguo muhe ndagika 50. Ndagika 50 ni njiganu ni njui kaingi tuhoyaga 45 no ingiongerera ri andu ha kunyihanyihia tondu onayo urenda Ngai akuongerera irathimo githiti kuonana 50 ni njega pio. Mutikurakara
Thank you. Nigetha nĩnjĩtĩkĩrĩtio kuma elder ndikumutigira bara. Thank you. Ndingĩenda gũtiga bara gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndagĩka ici 20 twarĩkanĩra 50 tũcigayane maita merĩ 20 na 30 tugĩrĩrie ngoma 50 tũgoce Ngai. 20 tũgoce Ngai 30 tugĩrĩrie ngoma. Githĩ ti kuonana? Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũgoca kũrĩa ndona kwagocwo gũkũ. Na tondũ ũndũ wa mbere wa utia ngoro yakwa niĩ ndirĩ ndona macini ta ici kanitha-inĩ gwitũ. Rĩu no wega ndĩcihũthĩre rĩrĩ ndĩna kanya tondũ ndiũĩ ngacoka rĩngĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndiũĩ ngacoka rĩngĩ rĩ, reke ndĩcihũthĩre kĩ? Ndĩcihũthĩre wega. Tũgoce na tũthathaie Ngai. Mũndũ wakwa wa drum set, we ũnjeterere harĩa rege-inĩ. Nona twakinya rege nĩ nyonire yo nĩ ũramĩtwarithia wega. Ũnjeterere hau. Harĩ ũrĩigua rĩu ndiũĩ kũhũthĩra thaĩni ĩrĩkũ. Roho nĩ arĩ ihinda rĩu rĩakinya. Nĩ ũrĩmenya rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩ? Mũrũ wa ithe witũ nake wa nyamũ ĩno ya gũthiĩ biũ atwethere nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Seben. Tũraugire mũndũ no nginya mbeganithie. Wambe warie cia kũgoca to ũramenya nĩ atĩ ũroiga ona gwathũkĩra na kũu mbere Ngai nĩ egũbangĩra na kũu. Ũtwethere Seben kana Lingara kana o kĩrĩa ũrĩetha kĩngĩgocithia Ngai. Hallelujah. Nigetha ithuĩ tũrũgame na igũrũ ithuothe. Hallelujah. Twarũgama na igũrũ rĩ, ndingiuma gũkũ itamũthomithĩtie kaũndũ o kamwe tu ona okorwo ti merĩ. Amen. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo Gĩzimbabwe. Na Gĩzimbabwe kĩrĩa kĩnini njũĩ ona inyuĩ nĩ ndĩrenda mũkĩmenye. Gĩzimbabwe kiuga uko nĩ kuga harĩa. Hallelujah. Na kĩugo he handũ harĩ kinya mũigue twathiĩ Gĩzimbabwe kidogo tuge uko. Naona ũrĩa mwĩ first learners. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwĩ quick learners na nĩ ndakena nĩ ũguo. Kĩoguo tũkũrathĩra kona ciothe iria ciumaga huho. Kĩrathimo gitũ gĩcomoke na kũu gĩtũkore o harĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Twakinyia hau he ũndũ wa kerĩ wĩtagwo Likita Matimoni. Likita Matimoni nĩ kuga tũrakũmithia ndaimono. Ndaimono cia kũgiria tũthereme tũkũmithie. Ndaimono cia kũgiria tũikare wega tũkũmithie. Ndaimono cia kũgiria ciana citũ cikare wega tũkũmithie. Likita Matimoni yũkaga ũndũ ũngĩikara ũguo. Likita Matimoni. Likita Matimoni. Hĩni no tũthiĩte tũtiĩ tũrambĩrĩria rĩu nĩ ndona nĩ mwambia gũtonywo nĩ roho ũrĩa ndĩrenda mũtonye. Hallelujah. Kuma twakũmithia ngoma rĩu tũke haha hetagwo Batamsuru. Haha mũtwe. Haha njohero hetagwo Batamsana. Batamsuru. Harĩ kinya handũ twĩke Batamsana. Na wona mũndũ ũtareka ũguo ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũikarĩre. Ũmenye mũndũ ũcio ũtingĩhota kũmũteithia. Bwana asifiwe sana. Kuma hau ha Batamsuru no nginya tũcoke twarĩkia Batamsuru na Batamsana tũgoce Ngai atĩ nĩ tũtoretie tuge tĩndĩrĩra. Tĩndĩrĩra nayo nĩ gũthingũka. Tĩndĩrĩra. Nĩ njũĩ mũndũ aroria rĩu maũndũ maya tũrĩmeka thaa cigana. Ihinda rĩu rĩakinya ona ndũrĩmenya tiga gũtangĩka. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga gũtangĩka. Ũcoke ũmwĩre na kwahotekeka thonga hanini. Mwĩre kwahoteteka thonga hanini. Bwana asifiwe sana. Twende kasi. Yawe.
ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ameze na mema sema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ameze na mema. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea kanisani, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. The other God, They are the works of men, but you are the most high God. There is none like you. all the other gods, All the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like you, you. Jehovah, You are the most high God. Jehovah, You are the most high God. Jehovah, you are the most high God. There is none like you, you. Jehovah, You are the most high God. Jehovah, You are the most high God. Jehovah, you are the most high God. There is none like you. you are good and your mercy is forever. Hallelujah. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. Jehovah, You are the most high God. Jehovah, You are the most high God. Jehovah, you are the most high God. There is none like you. Mwendete
guoya Ulikwatanĩra na mũkĩri Yeditekai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mbere njĩke Ona Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho Ndakamũhoera ngwatanĩro ya tũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma ũnjoro wa ma na kũrũĩrĩra ũũ nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ gwatana ina ũũ nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ gwatana na niĩ ndĩ nja-inĩ ciaku Ngai Mũthamaki eni gogona rĩrĩ ngũruta eni tondũ rĩtĩkĩrĩka eni nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno zunguka eni ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Matudika nĩguo tũke makĩriganĩra rĩĩtwa rĩtheru tĩri watũrutĩra wĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩna mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩũraga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩkũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩũraga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩkũragio no Ngai 1 2 3 4 Chaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Ngai chaura mĩrigo yothe inauge chaura mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ
wadoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa aya Jehova wadoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa aya Jehova wadoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra ĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra ĩno ĩni wega no tugi ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we ĩni gĩtũmi nĩ ndĩmenyete atĩ we wĩrino gĩtũmi nĩ ndĩmenyete wega atĩ we wĩrino yakwa Jesũ nĩwe ritho yakwa Jesũ nĩwe ritho uga Jesũ nĩwe ritho yakwa Jesũ nĩwe ritho yakwa yaide mũhĩoro wa mũrata wangorire ndĩmũgwĩra nĩ mũrigo akĩnjĩra nĩkũndeithia aratakwo nĩ kwenda mũmenye naguo mũrigo warĩ mũritũ ona ningĩ nĩ kũirĩte na iratũ itiatiganaga ũigue kamũrigo nĩ kamegi ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũgwĩre nĩ mũrigo akĩnyaũra ũigue kamũrigo nĩ kamegi ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũgwĩre nĩ mũrigo akĩnyaũra ũigue kamũrigo nĩ kamegi ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũgwĩre kuua mũrigo ũigue kamũrigo nĩ kamegi ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire nĩ mũgwĩre nĩ mũrigo 1 2 3 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, erosho muliganĩtie ndiĩrĩgo na wĩre ũcio yakuĩ na ndirisha hingũra mwĩre ũcio yakuĩ na ndirisha mwĩre hingũra kana ũke na haha Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twagoca Ngai na nĩngũhoya mũnjĩtĩkĩrie atĩ ihinda rĩrĩ tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ. Ti nyĩmbo ciathira. Nĩ kũigua ndaigua ngoma renda kũnjonorithia. O hĩndĩ ndĩkarati na ngoma o nĩ gakũnjagwo ũguo ndĩretigĩra ndigakaine. Bwana asifiwe sana. Hena rwĩmbo ndaigua rũkĩte hakiri-inĩ na ũrĩa rũroka ngaigua rwĩmbo rũu no nginya nĩ rwa kũgoca. Na ngoma reke nguire acemaga akĩenda gũgũconorithia agũcemaga ũũ na agakũrehera maũndũ tarĩ mama. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma. Mũndũ ũcio aroroka na mũndũ ũcio nĩ marwĩmbo rũu nĩ rwa Ngai biũ. Na nginya akahenereria ambĩrĩria kũu kũngĩ nĩ ngwendereithia. Agacoka akaeherera rĩu uga hau hangĩ harĩa ngwenda gũkwĩra manini na ndũkauge nĩ gwĩcokia.
ina ni to ndirarumirira ndamuria arafu toima hau tuge atia ati kiria ndoda to nginyagie thino ti hau agwa kinya hau ndona we mucukani kuri urandwara we urenda kunjambithia ati nginya handu njuga indo iria njega ni irie na ngomanie ca Bwana asifiwe sana. Ndirenda tu undeithie ndagika ici ndigaru undeithie ku ngikuhunjiria nawe ukahunjiria ucio muriganitie nigetha tuthie wega. Amen. Na kiugo ni ngwenda wambe uhugukiria ucio muriganitie. Haiko ni hana makoro. Haiko ni hana kwaga gukua kirathimo kia mundu. Haiko ni hana kwaga kurathira mundu maundu mena kuria mari. Wi mwitikirie tuine rwimbo thame. Ni witikiritio wiki atia? Uthame wehere. No angikorwo sawa na ni ukumiriria ri. Nie ndire na thina. Ndirenda kwaria ciugo icio twathomerwo thiini wa Samueli wa mbere 1 kuma 24 nginya 28. No ungienda no uthii uthome Samueli wa mbere 1 kuma muhari wa mbere nginya wa 28. Utuheaga rugano rwa mundu wetagwo Hana wa Elikana. Na githe tutiwe maundu mari Hana agereire nginya agithie kuhoya Eli akimwira atia eheria njohiha nginya Hana akimwira woi mwathi wakwa ni ona ndire muriu. Eli akigua tha muno akimwira uguo rahoya mwathani arokuhingiria. Uguo ni kuga rimwe ni urigerera maundu nginya ithu atungatiri twage gutaukwo ni mari uragerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Uke uguo mbere itu tuhe mari uragerera ututukanie gukira uria tutukanirwo ni mari atwinamo na twage gutaukwo na ringi ona tukuorote tukionaga ta wi muru muno no ni uria wonetio ni maundu. Hana hindi iri erirwo uguo urenda mwathani arokuhe gwitikirika athie akiheo kana Samueli. Na ihinda ria kinya agicoka agikora o mundu gwitwo Eli. Akora Eli amwirire atiriri mwathi wakwa nie no ni uria ndamwirire maundu maingi amwirire uria no ni uria ndarugamite na kiria ndahoyaga ni kio giki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Riu ri ndirenda uhugukire ucio muriganitie umurore no umurore wega arosmairo arwaga gusmairi ni twamenyerire riu twanyirirwo nginya ni twamenyerire githe itiguo murore na ndukamwitigire mundu uria ungitigira no kugikorwo ni muriganitie na mutumia waku na muthuri waku tondu he kiundu ngimurora riu githukie maundu. Umurore uguo coke nawe hindi yo akurorete uguo ri tambia kuririkana miaka 5 mihituku. Abia kuririkana miaka 10 mihituku. Ririkana na miaka 20 kana 15 ona kana uria mwarerirwo kwanyu. Ririkana taririkana mathina maria mwarerirwo namo. Taririkana ruo ruria mwagereire. Ririkana nginya mbare iria wanahurwo tengi mami ahurite ngona mutumia mubango wake ni kunjuraga na mbare iria arahura ndiraigana na kiria njikire kugera na hau ukona mundu ahandite ika ya karati ukamunya karati imwe ndugakue ni kuhuta ni kindu gia gutuma mundu akuhurage nginya agaguikarira. Ririkana mathina macio twagereire hindi yo twakuraga. Ririkana. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ahandite ika 5 cia mbembe ngagerera hau ngauna mibebe tondu ndie na mbie cia kuhota kugura kigwa na ngoina mibebe ona ndinoina nyingi tondu ndoinire mibebe 6 guoko guku na njegeke no cio ngingathie ngiriaga ni undu uiganite ati hurwo nginya njohererio nduramu. Ririkana mathina maria wagereire. Taririkana. Ririkana kwi hindi nginya iratu ndungiehumbire nguo aturagio ni imwe gurufu na itate ndungieingirire tondu raingira urihe na ki na waingira ni ngombo theri gugithio ngwataniro ndungiathire tondu urathi urihe fea na ki kwera no ni kanitha ni muthenya wa maruta ndungihota guka tondu uroka urute ki. Ririkana hindi iyo nginya kanyumba muikaraga ka ndoro kamomokaga mukaga nginya hinya wa gukia ndoro uguo na maguru tondu irio murire thaa cigana nigetha mugie hinya wa gukia kaba ikare na marima. Ririkana hindi iyo. Ririkana nginya ni makuingatire. Ririkana nginya ni magutahire. Ririkana matharau makuonirie. Ririkana nginya kurarira mwana rarira. Ririkana ndwari ona ki ciana ni ithire thukuru ni itumirwo mucii cirendwo bithi.
Ririkana hĩndĩ ĩyo wokire kanitha-inĩ andũ magĩkwagira kĩene, na hĩndĩ ĩyo na nĩ kũhinyĩrĩrio wahinyagĩrĩrio, wakinya kanitha-inĩ ũkĩhinyĩrĩrio makĩria, ũkĩona na kaba gũikaraga mũciĩ, angĩona nĩ hĩndĩ maracokire. Bwana asifiwe sana. Ririkana hĩndĩ ĩyo, ririkana ruo rũu. Ta ririkana hĩndĩ wathiĩrĩirwo nĩ mũrata guo wĩra-inĩ na ũgĩbutwo. Ririkana hĩndĩ gwaku gwatũmanĩtwo ũkĩoborwo na nĩ wamenyire nũ wagũtũmanĩire ũtarĩ kuo. Ririkana acio mabangaga nginya gũkũnina, githĩ ndũramaririkana? Githĩ ona ndũramona? Na angĩ tũrĩ o nao. Ririkana hĩndĩ ĩyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndwarĩ na kanyamũ kangĩetirwo gaku, tiga buroti, tiga ithikiri, tiga nyũmba, tiga tũĩ. Kwabondi gĩcungi hĩndĩ ĩyo kwarĩ thĩna mũnene mũno. Kũgũra tũkuo twĩrĩ kwarĩ thĩna mũno. Ũmũthĩ ũyũ, Bwana Yesu asifiwe sana, usicenjanagia nginya gwerwo nĩ kũrebatara ũteithio nĩwe ũcirutaga kũheana. Wagũrire kaburoti na nginya ũgĩaka kanyũmba kega kerorerwo gagĩtuĩka landmark area ya kwanyu. Karũni kau nĩ warĩhire rũni rũrĩa ũtigĩtwo naruo nĩ rũrĩa tũkoragwo na ithuothe rwa thimo, na rĩu ũguo rĩu nginya Hustler Fund tũkĩrĩ onayo no tũgũkĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Tara tũrĩ onao, yani nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro njega mũno nginya na KCB M-Pesa, kĩndũ gĩgwĩtwo M-Shwari, Okoa Jahazi, nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro njega mũno nao. Bengi wathiĩ mangĩrora mwena ũyũ wa akaunti kĩrĩa ũigĩte na mwena ũyũ ũngĩ wa rũni, ndũrĩ mwena ũragwo, we wĩ guothe nĩ ũigĩte ngwatanĩro njega nao. We no ũyũ ũrĩa ũtarĩ onakĩ, ũrĩa ũtegetanirio ona we nĩwe ũyũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ no niĩ ũcio. No mwĩtĩĩre kidogo, Ngai agĩgwĩkĩire mwĩre niĩ no niĩ ũcio. Atĩ iratũ ũroraga ũguo karigwo gwĩkĩra kĩrĩkũ, nginya ũgathiĩ kũgũra kĩngĩ tondũ iria ciĩ kũu ũrona ta ikũrire na to ũkorwo wĩkĩrĩte rĩmwe. Nguo mũndũ angĩkũhoya ũmũrutagĩra ĩrĩa njerũ tondũ ũretha ngũrũ kaga, ciothe akĩrĩ njerũ. Na kwĩ hĩndĩ wamĩanĩkaga harĩa ũkaingĩra nyũmba ũkahũra gĩthugu ũkauga ĩyo yumaga na mathaa merĩ, ũgathiĩ ũkamĩanũra nĩgetha ũhote gũthiĩ ngwatanĩro. Na wathiĩ ngwatanĩro ũkerora mũno. Kana ndũraririkana wĩ ngari-inĩ mũndũ agĩkũranga waririkana kĩratũ kĩu nĩ kĩa white, ihinda rĩrĩa kĩoire kuma ũkaigua to ngĩmũhũra rũhĩ? Nĩ mathĩna na maruo marĩa twanagerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie ũmũrore wega ũmwĩre ũũ nĩguo Ngai anjĩkĩire. Mwĩre rĩngĩ ũũ nĩguo Ngai anjĩkĩire. Amen. Githĩ matiaugĩte ciana ciaku itingĩthoma? Githĩ ndarathire rũraya? Kana ũngĩ ndarĩ na kũrĩa agĩthiĩ gwetha passport na visa? Ũguo akĩrĩ guo Ngai agwĩkĩire. Moigĩte atĩ biacara ĩyo ndĩngĩrũgama, wambĩrĩirie na kioski, rĩu wĩna nyũmba, wĩna icicio, wĩna display. Ũguo akĩrĩ guo Ngai agwĩkĩire. Moigĩte mũciĩ ũcio waku ndũngĩrũgama, warũgamire rĩu mwena nginya ciana na ti ũmwe na ti erĩ. Ũguo akĩrĩ guo Ngai agwĩkĩire. Hallelujah. Tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. O ũmwe witũ wĩ gũkũ twĩna ũira ngũrani tondũ twĩna marĩa Ngai atũhĩtũkĩirie. Hallelujah. Na niĩ nĩ njugaga mũndũ ũtarĩ wakoma thero ndoĩ ũrĩa ũrĩ wakoma thero iguaga. Mũndũ ũtarĩ wakorwo njera ndoĩ ũrĩa ũrĩ waingĩra njera iguaga. Mũndũ ũtarĩ warwara agakoma thibitarĩ ndoĩ ũrĩa ũrĩ wakoma thibitarĩ iguaga, atarĩ nginya na mũndũ wa kũmũrĩhĩra mbirũ na ndamenyire ũrĩa yarĩhirwo. Mũndũ ũtarĩ warara mũhũtu ndoĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩire ũrĩa iguaga. Mũndũ ũrĩa wahika akaga ciana, kana mũndũ ũrĩa wahika akagĩa ciana ndoĩ ũrĩa wahikire akĩaga ciana ũrĩa iguaga. Mũndũ wonire mũthuri o ũguo kibahati na agĩthiĩ na mũtũrĩre ũkĩagĩra ndoĩ ũrĩa ũretha nginya thaa ici ndarĩ ona ũrĩa araigua. Ithuothe tũrĩ na ũira ngũrani wa kumbũra ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Tũngĩambĩrĩria kũgana cia Ngai witũ marĩa atwĩkĩire, tũngĩgana andũ magege, tondũ o mũndũ hena ũrĩa akĩirwo na marĩa akĩirwo nĩ Ngai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angĩ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũronekana tũrĩ athaka mũno, tũrĩ agemu mũno. Na harĩ korwo no watuonete Ngai atatũiguĩrĩire tha, tũtiarĩ a kwendeka.
Na nĩ njĩraga athuri na atumia, mũthuri ũcio na mũtumia ũcio wakwendire hĩndĩ ĩyo woyaga gathimũ ũguo, onawe ũkaigua ndũreyenda nĩ ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo. Mũthuri ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũima gĩtĩo, mũtumia ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũima gĩtĩo. Angĩkorwo nĩ agũkirĩrĩirie hĩndĩ ĩyo, ona rĩu ũrona wĩkuonana na mamũkirĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ angĩ nĩ tũgereire moritũ ta marĩa Hana agereire. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, Hana nĩ acokire agĩtoria, akĩheo kana Samueli na gagĩtuĩka gĩkeno kũrĩ ye. Onawe Ngai arokũhe gĩkeno. Hallelujah, hallelujah. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ ekũhe gĩkeno. Na angĩkorwo ti we ũgũkena, Mwathani arorathima ciana ciaku ikũhe gĩkeno. Mwathani arorathima tũcũcũ twaku tũkũhe gĩkeno. Mwathani arorathima mũgũnda waku ũkũhe gĩkeno. Arorathima biacara ĩyo ĩkũhe gĩkeno. Arorathima kanitha ũyũ ũkũhe gĩkeno. Na to gĩkeno tu tatĩ nginya thayũ ũrogĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Njugaga ngoiga, angĩkorwo Ngai ndagirĩtie ũndũ ũcio gwĩkĩkĩre, nĩ akũgereirie ũndũ-inĩ ũcio na ũgatoria. Amen. Angĩkorwo ndũgĩte ciana igakũgia, amen, Ngai nĩ agũteithĩtie ciana ciaku ikaga gũkũgia. Angĩkorwo ndũrĩ warwara ũgakoma thibitarĩ, Ngai nĩ agũteithĩtie ũgakoma thibitarĩ na ũgatoria. Amen. Angĩkorwo ndũrĩ wambia biacara ikahara, Ngai nĩ agũteithĩtie ũkagerera biacara-inĩ ikahara na ũgatoria. Hallelujah. Atĩ Ngai angĩkorwo ndagirĩtie ũndũ ũcio gwĩkĩkĩre, nĩ akũgereirie ũndũ-inĩ ũcio na ũgatoria. Na kũrotuĩka guo atĩ nginya arĩa tũragerera ũndũ-inĩ thaa ici, ũroimĩra wĩ mũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ũragerera ũrwaga gũgũtoria, atĩ warĩkia nĩ ũkuga ũũ nĩguo Ngai anjĩkĩire. Kaĩ ũtararirikana hĩndĩ ĩrĩa warwarĩte Ngai ũyũ agĩkũhonia? Nĩ ũraririkana? Ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa warĩ thĩ, Ngai ũyũ agĩkwambararia. Atĩ mahĩtũkaga ũguo na matirakuona, ũmũthĩ ũnginya nĩ mambirie gũkũgeithia, ũmũthĩ ũnginya nĩ makũrehagĩra gakandi tondũ Ngai nĩ ekĩte. Hallelujah, hallelujah. Matingĩakũririe ciana ciaku ihana atĩa, ũmũthĩ nĩ maroria ihana atĩa, tondũ nĩ maraiguire he handũ irandĩkirwo wĩra na no haume kĩndũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ririkana Ngai ũcio maũndũ marĩa agwĩkĩire na ndũkanamũriganĩrwo. Amen. Ta ririkana hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya COVID kana nĩ mwagereire maũndũ ta marĩa niĩ ndagereire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kũrĩ iTax. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kũrĩ Tara. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kũrĩ nĩ karĩko kangĩ gokĩte. Uga karĩa we wĩ nako na ngwatanĩro yaku nako. Ingĩ nginya thaa ici ndirĩ ndarĩkia kũrĩha. No twarangagia nao makangeithia, ngamera nĩ ngũrĩha hwaĩ-inĩ, nĩ ngũrĩha hwaĩ-inĩ. Nginya magĩtũma ndĩciria ngĩkinya handũ ngiuga niĩ wangombithia mbia ndigũkũrĩha ũtanjũrĩtie. Njoke ndĩna gathĩna ka 5,000 ũguo ũngombithie 5,000, ngagũcokeria wanandũra. Tondũ nĩ kuga ũtanandũrĩte ndũrĩ ũranyitwo nĩ gathĩna ũracibatara. Kĩoguo handũ ha gũkũneri ndũreke nyambe ndĩcionjorithie. Ngĩcoka ngĩkira ũguo na ngĩra mũtumia wakwa, niĩ angĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ wa 5,000 na ndĩna 2,000 ndũkanjĩre tũrĩhe 2 atĩ twambe tũtigie 3. Ĩhĩ, ũndũ mũhũthũ nĩ kwamba kũrĩa ici 2 hote gwetha 5. Ta ririkana hĩndĩ ĩyo wahatĩrĩirio ũtamenyaga nginya ũrĩa ũkũhatũka. Ngai ũyũ agĩũka agĩgũthara, ũrĩugaga kiugo-inĩ gĩake atĩ njokĩrei ngatho na rĩrĩa mũrĩkorwo ũgwati-inĩ nĩ ndĩmũthara. Atĩ onawe nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wamenya ũrĩa gwathire. Amen. Ndũrĩ wamenya ũrĩa gwathire mwana waku akĩhonoka hau ahonokire. Githĩ ndũraririkana? Hĩndĩ ĩyo nawe ndũraririkana ũrĩa gwathire ũgwati warĩ ũke njĩra-inĩ ciaku, Mwathani agĩgũthara. Hallelujah. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, na ũguo nĩguo Ngai agwĩkĩire. Amen. Ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa watũire na ruo ngoro, ndwĩcirĩtie nginya nĩ ũkagĩa na ũthiũ rĩngĩ wa gũkenga. Ndwamenyaga atĩ gĩkeno nĩ gagũkora hĩndĩ ĩngĩ. Ndwamenyaga atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũrĩkinya ũguo na umbũre Ngai nĩ Ngai. Atĩ ũmũthĩ ũyũ no ũrũgame ũguo na uge kĩrĩro nĩ gĩũtukũ na gũkena gũkaga rũcinĩ. Kũrotuĩka guo na inyuĩ kũrĩ inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah, hallelujah. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai ũyũ, woi mwĩre tu Ngai ũyũ nĩ ahete gĩa kũrĩa. Mwĩre Ngai ũyũ
nĩ ahete gwa gũikara. Mwĩre Ngai ũyũ nĩ ahete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩre Ngai ũyũ gũtirĩ ũngĩ take. Hallelujah. Ta imagine Ngai ũyũ ũrĩa gwĩkĩire. Ta imagine ati ũngĩtua kuga cia Ngai ũyũ maũndũ marĩa gwĩkĩire, ũngĩmara raini kuma aha mathiĩ nginya kũ? Na reke ndĩmwĩre ona gũkĩra rũcinĩ tũke kanitha ũguo tũkĩrire tuoka nĩ mbara. Kwasa to mũthĩ ũrĩa kuma na kaheho nĩ mbara. Gũkĩra ũguo rũcinĩ ũthiĩ wĩra nĩ mbara. Gũkĩra ũguo rũcinĩ mũkwaya ũkĩogoce Ngai nĩ mbara. Gũkĩra ũguo mũndũ wa kũgoca na wa gũthaka macini ici nĩ mbara. Ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ, nĩ kwĩhotha. Nĩ mbara tũrũire na twatoria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mbara tũrũaga. Na ndakũhoera Ngai atĩ mbara ĩrĩa ũrĩrũaga we, Ngai agakũheaga gũtoria ũrĩa ũtoririe yo mũthĩ kwarahũka na ũke nyũmba-inĩ yake. Amen. Gũtiramakania nĩ mbara mũthemba ũrĩkũ wĩ nayo, Kristo nĩ atoririe. Atoririe agĩtoria nginya gĩkuũ na kwa ngoma. Onawe ũrotoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Na andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũmenyere kũnyitanagĩrĩra rĩrĩa Ngai atũhe kanya ga kũnyitanĩrĩra. Ũkanyitĩrĩra ũcio ũngĩ nake agakũnyitĩrĩra na rũgendo rũgathiĩ na mbere rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Tondũ rekei ngwĩre, angĩ no nginya tũmateithie gũkona muoyo. Marĩa ika nĩ megũtorio. Amen. Ũcio ũngĩ mwĩnake ona ũndũ tigaga kũmũcambia mũno. Oi, tigaga nginya kũmũrora ũru. Mũiguagĩre tha. Rora ũcio mũriganĩtio mwĩre njiguagĩra tha. Githĩ ndũraririkana kĩũndũ mekire nginya ũkĩona andũ aya matirĩ tha. Mwĩre njiguagĩra tha. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau na Kĩmani maratuire itua rĩa kũhikania. Na maroiga ithuĩ tũtingĩhikania gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũretha thũngũ. Na arũme matirĩ itherũ. Megũtua ũndũ. Marethirie athũngũ erĩ na marona. Marorania rĩu aya tũkũmatwara kũ? Maramethera hoteli ĩmwe nene njega. Maramatwara kuo. Kũndũ ona maracĩvire nĩgetha mamatware, nĩgetha matikarege proposal. Mathiĩ nao hĩndĩ ĩrĩa marakinyire hoteli, onao nĩ gũkorwo matamenyerete. Metie irio iria maretirie rĩ, marerwo rĩu gũkũ no nginya tweterere ta ndagĩka 30. Mwetereire ndagĩka icio 30 mũkũhũthĩra kĩ? Tondũ kũrarĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ mweri ũyũ wa Gathano ũyũ wa heho rĩ, maroiga tũrehere cai. Rĩu cai ndũragĩũkire na njĩra ĩrĩa matamenyerete. Ndũĩ kũrĩa gwitũ tũmenyerete cai ũkaga na thamos 3. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ ndubia, ũyũ nĩ wa cukari, na ĩno nĩ naironi. Na andũ a cukari ndiũĩ nĩkĩ kaingĩ tũragio. Ũngĩrora mbirika citũ nĩ ikoragwo na kawathe handũ, thamos citũ nĩ irĩ kawathe handũ. No andũ a ndubia ciao ikoragwo ciĩkuona na thamos ĩyo ndune ĩna ngunĩko ya white. Ĩyo nĩyo ĩna kĩ? Ona mũndũ ndatindaga akĩũria, nginya gũgĩkinya handũ niĩ ngiuga ndĩ wa ndubia, heo cukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Kamau na Kĩmani mekũrĩa cai ũrokire cai mũrutanie. Ndũĩ mamenyerete cai mũnyitithanie. Marareheirwo cai mũrutanie. Gĩkombe gĩ kando, cukari wĩ kando, kĩndũ gĩgwĩtwo gĩciko gĩ kando, iria rĩ kando. Gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu thĩna ũrokĩra mũrugĩre. Kamau nĩ aramenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. Na tondũ Kĩmani nake nĩ andũ arĩa gũchangamũka rĩ, ararora areka ithabu rĩa naihenya, aramenya ũyũ ngũruga naihenya. Maĩ arekĩra, iria arekĩra. Ha macani nĩho aragĩire ga challenge kidogo. Tondũ karokire karĩa ga sachet, karĩa ga gũikia. We areka ithabu arona cai kayũrugagwo atĩa. Ithe ti gũtumũra kanyamũ wonorie. Ũcoke wĩte wĩito mwĩre hena kĩndũ ũtanarehe, nĩ ũriganĩirwo gĩcungi. Na arachangamũka Kĩmani ndarĩ itherũ, aroya kamacani. Na tondũ mũndũ he ũrĩa ũkĩenda gwĩka ũndũ na hinya, tondũ nĩ arakanyitire wega akarutĩre wĩra rĩ, ũkĩenda gwĩka ũndũ na hinya he ũndũ o mũndũ arĩ mũigĩre wake wa kanua. Na he angĩ mũigĩre wao ngĩmarora nĩ very demoralizing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamau arona gĩconoko kĩrĩa gĩkũgwa metha ĩno. Tũtirĩ kĩoneka ta kĩu.
giconoko kinjira giukite na gitire njira tu kiingirire hoteli ino na nikiamaka nginya metha itu kia metha-ini ino. Kimani agithie gutarora oguo Kamau araririkana mahoya arauga let us pray. Araririkana mahoya-ini tuhoyaga Ngai. Aramenya Kimani wendo kunjambithia kuri athungu mahoya-ini maya nguhoya Ngai na ona we gwikega counseling ga second ta 10 uguo ngirikania nawe ugukorwo nyitite raini u. Aramenya athungu tondu matiraigua Gikuyu ri ngwambia mahoya na Githungu. Ndambia kwaria na Gikuyu mecirie ni thiomi ndiraria nacio no nie ngukorwo ngie mundu ugwitwo Kimani uhoro. Aroiga let us pray. Kimani aroiga ni mana tutihoete. Araiga kamacani thi. Arambia mahoya na Githungu aroiga Father, we thank you for this tea. Akinyia hau aramenya gutire cai ungi gutire tea gitiga ya cai ewe gitie koragwo no iria cia junction tea junction ire ya mai na ki gutire tea ingi kiguo hindi iri arambirie aroiga Father, we thank you for this tea. Aramenya athungu ni mamenya riu twi cai ni araruka Kimani aramwira Kimani Ngai mwathani tiga ugicagi. Arona ndari araigua counseling iyo ndiri raingira uria arenda kanyamu kau gaikagio cai-ini na nguo. Arona bado counseling iyo ndiri raigana araririkiria na kumwira eterera wone uria ngwika. Aracoka aroya arugo aramacokia haha cai-ini aroiga in Jesus name we pray. Urerwo ni kwa ihinda undu uria ugutura ino thi no mwathani na kioguo kaba kwa Ngai. Kai we ogeretie maigana githe ndurageririe arata mutwaranite atia nao gathina kari urari nako nita watwaririe horo kwa inoro i Bwana asifiwe sana. Ni ugeretie family mutwaranite atia nayo marakwiririo nao mena mathina mao. Ugeretie ku kanitha oga kanitha turakwira reke tuho ira ndirarorire mutharaba wanyu urangenia muno uyu Ngai amuhete mutharaba kuonana haha ati ukiingira murango uria urona mutharaba ona ndurabatara kwirwo hena ki hena mutharaba kuria gwitu andu akinyaga ibada-ini tukoiga mawira mothe ma mucukani twamaikia mutharaba-ini wa Kristo moritu maitu mothe twamaikia mutharaba-ini wa Kristo. Utanaikarira giti kiu rucini woka maundu maria woka namo maikagie mutharaba-ini wao na nikio mwakiirwo munene u ira ucio ungi mutharaba uria ni tukuithie mirigo. Oi mwire wega mutharaba uria ni tukuithie mirigo to korona kwina ungi muikarite nake hau aikarite ona mirigo yake ndarona mutharaba uyu wa gukua mirigo nie ndingiuka na njoke nayo. Ona mutumia twatangana kuria nguka njikie moritu mau haria agicomoka kuma haria ni kuonana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona ni ndoka ndirituhire tondu rengi ni twirituhagira wiikio nawe mutharaba-ini ugicomoka kuma haria wi kuonana. Bwana asifiwe sana. Nigetha riri na ni njiraga andu kaingi tukitigana ngiuka ri tucemanirie mutharaba-ini tugitigana ri rekei tutigane mutharaba-ini nigetha hindi iyo ingi tukionana o kuria tukonanira ri tukonanira okay o mutharaba-ini. Hallelujah, hallelujah. Rorocio ngiumuririkanie uu niguo Ngai anjikiire. Ithe ndwaririkana ona kaundu Ngai aragwikiire wiki ino no akaririkana mwire uu niguo Ngai anjikiire na Ngai no eguthie na mbere kumwikira. Mwacemania na mundu Ngai agwikira mwacemania na mundu ukamwiraga uu niguo Ngai anjikiire. Hallelujah. Na tucoke tuiguithanirie ati indo citu tutigucietha na thina tucoke turiciria na thina. Tutigucietha na thina na tugaciria na thina. Twacietha na thina no nginya tugaciria turi akenu. We ataririkana we maguru maria twanathi uguo ona iratu tutiekiraga twahuragwo ni ime ugikinya cukuru mundu aheukaga kuguru gwitu ndui kwiheo kuria mao uraheuka kuguru kindu thaa 5 niguo raigua ruo tondu twahuragwo nginya makinya tucereirwo waigua ruo thaa 5 cia muthenya wahurwo guoko uraigua ruo thaa 4 wanyitaga karamu uguo nginya gakagwa guoko gutakiri na hinya
tugerere mathina macio mothe. Twatũragio nĩ gĩtheri, angĩ twatũragio nĩ mbembe ya kũhĩhia. Waihagia mbembe ũkamĩtheca mũhuko ũguo, ũgĩthiĩ bureki ũgakua tondũ wa mĩtiga kĩrathi no ĩkũiywo. Kĩoguo na inyuĩ mwanagerera maũndũ macio ndũkũmĩkora. Ũgũkora ithandũrĩtwo nuthu ũkamenya rĩu niĩ nĩ ndatindĩra. Yani twethe na mathĩna macio mothe. Gabenjũ, nĩ ũraririkana gabenjũ? Twagaga tũkaga nginya hinya wa kũgũra getagwo kanyũi na sharpener. Ũngĩonire mũndũ ena sharpener ũcio nĩ kwao nĩ atongu. Ũngĩamuonire na kanyũi kwao nĩ atongu. Maũndũ marĩa ithuĩ tuonetie benjũ tũngĩgakinya haha gũtirĩ ũndũ itonete. Twacihũraga igego maita merĩ ũguo ũkona mũthece nĩ wacomoka. Wainũka mũciĩ mũkũrũ akarehe kĩũndũ agaconga na kahiũ, kana tũtiacongagĩrwo na kahiũ, ũgacongerwo na kahiũ, na wathaka gĩcuba kĩ hau gĩikarĩte ũru nĩkĩo gũconga nakĩo gĩcuba. Rĩu taririkana mathĩna macio mothe. Hwainĩ ũgakora mũkũrũ hau aramũmĩrĩria tarĩ cabaci arugĩte. Na hĩndĩ ĩyo mũkorogeire mũkurugucu hau kuonana mũkurugucu. Athiri oya mauti nĩ marenge kana nĩ mathũnjũ ona ndiamenyaga nĩkĩ. Bata nĩ kĩndũ kĩngĩkurugucĩka ũkaheo. Kũrĩa gwitũ kwarĩ nyamũ yetagwo ngũnja gũtũ. Mũtu nĩ ũtigarire mũnini na waru kwĩnacio. Mũgatukanĩrio mũgakimĩrwo. Mũkarĩa mũgacomoka na nĩgetha mũhote kũrĩa wega mũgekĩrĩrwo gacukari kanini. Kũrwa gacukari mũkongererwo cumbĩ hau kando. No ithuĩ aya. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩaga kĩrĩa tũkwenda. Amen. Ona angĩ haha nĩ twĩbangĩte tũkiuma kanitha tũkũgera na hau tũkĩrĩaga kanyama. Waririkana ũrĩa wagereire thĩna. Iyo nyama ũkarĩa ũkaigua nginya to ngĩrĩa rĩu ihĩndĩ. Waririkana mathĩna marĩa yanakũgereria wone nyama. Bwana asifiwe sana. Arafu ũnjĩre atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũcigĩa. Ati ugage ndĩra save nĩ tondũ wa rũciũ. Gũ save nĩ tũgũ save no ũmũthĩ no tũgũikara wega. Yani rĩ, ũtũrĩ ũthiaga magũrũ ũgĩũka kanitha no kĩinũka na wĩ kũrĩa mtaani. Ngai akũrathime na gakari. Ũtuĩke atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhingĩra andũ ici cio na rĩrĩa rĩngĩ ũrathiaga ũkĩmageithagia. Niĩ ciakwa ndingĩhinga. Ũguo ndĩramũgeithagia ndĩ magũrũ, ngũikũrũkia ici cio ndĩmũgeithagia ũguo ndĩ ngari-inĩ. Muonage Ngai nĩ aranjenjeirie ikinya. Muonage Ngai nĩ aranjenjeirie kĩ? Ikinya. Mũciari wĩ haha, mwana waku oke na ngari ĩrahingũka haha igũrũ, ĩtagwo sunroof. Ĩrahingũka haha igũrũ ũcoke atĩ wĩtĩkĩre atĩ ũthiĩ kambĩ ũguo ũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ ũguo thĩ, ũthiĩ ũguo ũkĩũragia haha nĩkĩ hekaga haha. Haha nĩho waheshimiwa maragĩria. Niĩ nĩ kuga hingũra. Wa Kamau na wa John no nginya mamenye gwakwa kwĩna ũndũ mũgeni. Njomoke hau na hakikishe nĩ ndathiĩ ngĩonekaga. Bwana asifiwe sana. Hau ingĩrutagwo nĩ mbura. Hau ingĩrutagwo nĩ mbura. Ndetheire thĩna-inĩ gwakinya nĩ gũkenerera no nginya ngenerera indo ciao. Indo ciakwa. Ona okorwo nĩ kibikibi mwana waku agũrire. Ikarĩra. Githĩ rĩrĩa rĩngĩ ndwĩtagia boda ĩkũguthũkie kambĩ. Ikarĩra hau nĩ akũguthũkie kambĩ mwĩre he kĩndũ ndĩrenda gũthiĩ kuoya. Wakinya kambĩ gũra cumbĩ wa 5, ringa gĩkombe gĩa thubu nĩ ciringi 15 na gĩbaũ gĩtirathira mwĩre nĩ tũinũke rĩu. Wethera thĩna-inĩ na ũrĩre thĩna-inĩ atĩa? Ũrĩa ũcio mũriganĩtie nĩ ũranyita ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ ũguo bara ũgathiĩ ũkona atĩ gĩbaũ kĩandĩkĩtwo buroti nĩ rendio. Na nĩ ũtũire wĩrirĩirie kũgũra buroti. Ndwambĩrĩrie kũmĩgũra na wĩtĩkio. Ndũhũre namba ĩyo kaĩ yandĩkĩirwo. Ndũmĩhũre onokorwo nĩ gũkomba ũgũkomba credit komba ũhũre. Harũ ũria ciũria iria ciũragio andũ makĩgũra buroti. Ciakuĩ na maĩ. Ciĩna taito. Hena thitima. Taito nĩ inyuĩ mũracenjithia kana nĩ niĩ. Nĩ kũrĩha cash kana no ndĩhe kĩrĩa arabu icio ingĩ mũhe thikũ na itendĩhe. Na nĩ ũramenya ndũrĩ ona kĩ. Rengaga thimũ ũgũtwarwo kũ. Tica thĩna ũmenyage ũyũ nĩ tũrĩũranwo ũyũ. Ũyũ nĩ tũrĩũranwo. Bwana asifiwe sana.
niĩ hũraga ngahũra nginya namba iria ciandĩkagwo atĩa ngamuganga kutoka ku ngamwĩra ũmũthĩ ndaigua ngũhoere tondũ onawe wagota gũkorwo hena maũndũ ũragera na ndũrahota gwĩka atĩa kuuga ũkaigua akwĩre na kũu we ndigithia we na hĩndĩ ĩyo aroiga atĩ nĩ kutoka Tanzania. Ũtũre wĩrirĩirie gũtwarithia ngari njega, ngari kũrĩa ya ndinĩ itikoragwo ciĩ hinge. Thiĩ ũingĩre rĩo tũire wĩrirĩirie gũtwarithia, enda ingia ikara gĩbara-inĩ wambe ũigue ũrĩa andũ maiguaga maikarĩte gĩbara-inĩ, ucuka thiĩ haha backrest harĩa andũ maikaragĩria maguta tondũ maikara backrest kana backrest wĩciragia ikaragwo nĩkĩ? Nĩ gũikaria maguta kana itangi rĩa maguta rĩtikoragwo hau? Nĩ gũikaria ũtonga waku ũikarie hau. Thiĩ ũikare hau, ambia kũria ciũria, ngari ĩno ĩroima atĩa, ngari ĩno ĩrakinyia kĩ, ambĩrĩria kũria nginya marangi marĩa ũngĩenda, indigo, violet na kĩ, ũria icio ciothe ũcoke ũcomoke ũthiĩ. No gũkũria thiĩ bengi na ndũkorie mũndũ, ũrora harĩa handĩkĩtwo branch manager, ingĩra kuona ũikarĩre gĩtĩ kũu kũheanagwo nginya cai. Mwĩre ndĩrenda ũndorere akaunti ĩno yakwa tondũ ndĩrenda kuoya rũni nayo. Akaunti yarorwo yonekane ũrondo rũni rwa mbia cigana, ndĩrenda mirioni ta 2 kana 3. Akaunti ĩkonekana nĩ dormant tondũ ona rĩa mũico rĩrĩa yahũthĩkĩte nĩ mwaka ũcio ũngĩ. No ũgũtarĩria ũrĩa ũngĩka akaunti ĩyo ĩkũhe mbia. Warĩkia ũguo comoka ume no thiĩ, tica thĩna ũrorage ũkona mũndũ ũyũ nĩ tũrĩũranwo ũyũ. Mũndũ ũyũ nĩ tũrĩka atĩa? Nĩ tũrĩũranwo. Atumia watũra gũkũ ũtũre nginya ũgakũra ũkũre biũ rĩu nginya rĩu ona ndũroraga nĩ nguo ĩrĩkũ yaku ĩno ĩrĩa ũrĩoya na nginya yata kĩndũ gekĩra. Na botiki ciĩ gũkũ, botiki ũthiaga wakuhĩrĩria ũguo mũrango ũkehingũra. Kaĩ botiki icio ciaturĩirwo a? Kaĩ ciaturĩirwo a? Ndũtonye kuo, ciurũria nguo yata kĩ, ciurũria. Ĩigwo hau ũguo, oya kĩmondo kĩbeti-inĩ gĩaku, oya kĩmondo kĩu nakĩo iga hau ũguo, oya mũgathĩ igĩrwo hau, oya kĩngĩ kĩratũ igĩrwo hau, oya ĩtagwo wigi kana wivu, o ũrĩa ĩtagwo, oya ĩrĩa ya goro biũ menayo igĩrwo hau. Nĩkĩ kĩngĩ kĩendagio kũu? Etia nginya lipstick na podi, nĩ ndũ ingĩ ciĩtie ciothe ũigĩrwo hau. Gwĩthima nguo mũndũ ndarĩhagio, wĩthime nginya kĩratũ ĩkĩra wone ũrĩa ũngĩhana wĩna ciatakĩ, nginya kĩmondo nyita ũguo, warĩkia ruta cige hau, cokia ciaku comoka thiĩ. Thĩna wa kũrora ũguo ũkona na mũndũ ũyũ nĩ tũrĩka atĩa? Wathiĩ na kũrĩa nja ũgathiĩ ũkĩmeraga ũũ nĩguo Ngai ekĩte atĩa? Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũrĩ arathime nĩ twaririkanio maũndũ mana kũu thutha, tũtigetigĩre ĩtiguo, tũmũ appreciate wega sivo. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, tũkũrũgama na igũrũ twambie with a hearty clap. Ndĩrenda tũhũthĩre mũtaratara ũyũ, nĩguo tũrũgamei. Nyatuĩka wega, twambĩrĩrie 1 2 3. Mũtungatĩri witũ nĩ tuuga nĩ thengio mũno nĩ gũtũcerera na mũkage kaingĩ. Nĩ watũrathima hamwe na family yaku, mũrorathimwo mũno. Karibuni. Nĩ ihinda rĩa kuoya iheo citũ. Ninenyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, na nĩandugaga na kandathima. Kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njeterere. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga
na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Nyendaga kũhoyaga ũngirĩrĩirie njetagĩrĩre itegũtherũka, na nĩndĩkinyagĩrio marĩa ndahoya na ndathiĩ igũrũ ngaheo muoyo. Niĩ kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Niĩ kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Ndarĩ mũnini rĩrĩa iteyũĩ ngĩkora no mũtugo wa ndũire, ngĩcoka ngĩtugwo no ũngĩ wa kĩroho, njugage Jesũ nĩwagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani aete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Niĩ kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Ndamenyana na Jesũ nĩndakenire, ngĩtutwo wega gũkirĩrĩria, kweterera wendani na kwĩhokeka, cionagwo nĩ arĩa menda Mwathani. Kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Niĩ kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩndugaga na akandathima. Kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga wĩ mwega, nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Arĩa mena tithe nĩ moke, arĩa mena tithe tafadhali, those with tithe. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga wĩ mwega, nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani aete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũgũgũkumia nĩ tondũ wa mĩhothi itũ ya kwĩyendera
wothe waruta Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake atĩ ũromũtheremia na ũromwĩka wega na harĩa cioima ũrocokia kĩndũ na kĩngĩ. Hena endwa aitũ Mwathani me haha na icunjĩ ciao cia 10 ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, ndamambararia kũrĩ we atĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku ũyũ Jehova Ngai ũromeka wega, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrehe kĩrĩa ũmathĩte Jehova Ngai ũromambararia na ũromahotanĩra. Ndamahoera atĩ Ngai ũmahingũrĩre mĩeke ya wega waku, hotanire Jehova, agikuhona umahonie, agikwambararia umambararie na kumaririkana umaririkane. Wothe Jehova Ngai uri ha kigongona-inĩ gĩkĩ na nyũmba-inĩ ĩno, na nĩ maruta icunjĩ ciao cia 10 ona mĩhothi, twacineana moko-inĩ maku na nĩgetha igĩtungata kĩgongona gĩkĩ Mwathani nao merathimirwo. Harĩa cioima Ngai ũcokie kĩndũ na kĩngĩ, iria ciumĩte biacara-inĩ na mawĩra-inĩ ũromarathima, iria ciumĩte mĩgũnda-inĩ ona kũrĩ mahiũ ũromarathima Jehova. Mwathani nĩ tũgũgũtĩa nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa aya arĩa monire kanya ga gũka na matũthura moke mathome na ithuĩ mũthenya ũyũ. Ndakĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova Ngai ũromeka wega, ũromambararia na ũromahotanĩra. Iroto ciao, cioneki ciao, matanya mao ona merirĩria ma ngoro ciao ũromahingĩria ũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ Jehova. Ndarathima moko ona magũrũ mao, kĩrĩa marĩhutia reke gĩthereme, harĩa marĩranga reke harathimwo nĩwe, nacio ciugo cia tũnua twao irogocithagia rĩtwa rĩaku Mwathani. Aya ndamahanda kĩgongona-inĩ gĩaku kĩu kĩrĩ muoyo, kĩgongona kĩu kĩromehereria iconoko, kĩgongona kĩu kĩromamenyerera, kĩgongona kĩu kĩromagitĩra, kĩgongona kĩu kĩramahotanĩra, kĩgongona kĩu kĩromarĩrĩria maũndũ mega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ gũtirĩ mũguĩ wa mbara wathĩrĩrio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, na ĩrĩa maikĩirio Mwathani twamiunanga na twamĩhũndũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩgũnda yao nĩ mĩrathime, mahiũ mao nĩ marathime, biacara ciao nĩ ndathime. Mwathani nĩ ngũgũtĩa ona ngagũkumia nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ. Riumagarĩro rĩa na ihũndũkĩro rĩao ndarĩarĩria kĩrathimo Jehova, atĩ Ngai ũrotuĩka Ngai wao. Mwathani kũrĩa kwarĩtio kĩrumi igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ndaria kĩrathimo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa kũrĩ na nduma reke ũtheri waku ũthamake Ngai, kũrĩa kũrĩ na kũrwara ndaria kũhona gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tukiumagara tũgitĩre na ũtũmenyere o mũndũ na rita rĩake, na warĩa twĩna mbara tũrarũa Ngai twahoya gũtoranĩrio nĩwe, twahoya gũikarania ona kwambarario nĩwe Jehova. Na rĩu wega, hinya, tha, ũtugi na ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ roikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ona menyete amwe na mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai thĩ mwene hinya wothe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ riumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro-inĩ cianyu. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na inyuĩ kũrĩ aciari anyu, kĩrogĩa na inyuĩ ona kũrĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, kĩrogĩa na inyuĩ ona kũrĩ njiarwa cianyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroikarania na inyuĩ na cikaro-inĩ cianyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe kũrĩ mĩgũnda ona mahiũ manyu, biacara-inĩ ona mawĩra-inĩ manyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe na inyuĩ, Ngai akĩmwambararia, Ngai akĩmũhotanĩra, Ngai akĩmũririkana, Ngai akĩmũrathima, na Ngai akĩmwehereria nduma yothe thenge thire njĩra-inĩ cianyu. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona matukũ arĩa angĩ megũka. Na maya mothe rĩ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na ningĩ twĩtĩkia na ithuothe nĩ tuge amen. Mwathani agocwo. Nĩ mũkwenda tũkue ngeithi tũgĩthiĩ, tũtigai gũikara thĩ? Nĩ mũkwenda tũkue ngeithi tũgĩthiĩ kũrĩa Naikuru? Tũthiĩ nacio. Thengio nĩ mweka wega mũno nĩ gũtũtũma, tondũ nĩ tũngĩakua cia maheni. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tondũ wa gũtũtũma, Ngai amwĩke wega. Ndĩrenda tu ũndeithie kũhũgũkĩra ũcio mũrigĩtie, tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ agoro mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũcio mũriganĩtie mũhũgũkĩre, mũgeithie no mwĩre we wĩ wa bata mũno. Ũcoke ũmwĩre na Ngai nĩ akwendete mũno. Ũcoke wongerere ũmwĩre no ngĩgakora ciakwa ikĩario onawe ũkoiga o kaũndũ. Okay, Mwathani agocwo.
Nĩ twakinya ihinda rĩa gũtamatisha service itũ ya mbere. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rwerũ number 124 rũkũrũ 100, na mbere ya tũrũgamĩte kwĩna announcement ĩkũriganĩire. Women's Guild members nĩ marorio matigwo na thutha hanini together with all men, athuri othe. Sawa, tũrũgamei. Rwĩmbo niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Zelipa Wairimu na ndĩ mũhonoku na mũrathimwo mũno. Rwĩmbo rwerũ number 124 rũkũrũ namba 100. Yesu jikaria mote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kuonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ rĩu nĩngũcaga Ngai nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Wendo na thaitũ kanjoya na mũtheri wake mũingĩ ũkanyagararĩra. Mũtĩ-inĩ ndore ngũcaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai teithia gũthiĩ hingo ciothe gĩkĩruinĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ ndore ngũcaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ngetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ ndore ngũcaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ ndore ngũcaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Wendo na thaitũ kanjoya na mũtheri wake mũingĩ ũkanyagararĩra. Mũtĩ-inĩ ndore ngũcaga Ngai nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Jesu jikaria